Simon Kamonde na Jonathan Gikonyore. Ino ni odosi yaku liuraruta wira serereka.
Thank you so much. Mutugatiri Liz Gishu. Rorwetagwo agunagu no gwe niguo githaa giatherereka githaa kia mutherereko kiambiriria akiri Wednesday ya tariki 8 mweri wa 10 mwaka niguo muthikiriria ari wa 2025 ari hothiore ngatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutwina FM session yaku kona. Karibu sana riu ni githaa giatherereka atuga mathani matatu mako matha guthukuma na gucaria ida kuma thaa ici nginya cia thaa mugwanja cia miaraho haria hothiore. Good morning to you, we mwega wa matha mathani agocwo tumukumia Yesu Kristo. How are you? Kumaitigana muthenya wa ira tokehoka we chonjo ni urairia mwaki na ni rokire kumatha tugaitina ko ni ithayo ici na ko twacimatha tucione irumia moko cirumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana to live mwana wa Facebook page Twitter Inoro FM, YouTube to live ona ko no Inoro FM, X ne Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram ne Inoro FM _official, SMS yekora kwa 22989 mwana shete ka register katumenya we uramukira githa giathirereka we mwana reko ona reka tumenya utaga wiro reko, you never know. Ena korwa mothe we biashara yaku ni otokoto ki advertiser katogetangatha aikorwa da yes pairs twere aikorwa na supermarket twere to promote hustles zishitwa namna gani. Karibu sana muthenya mwero kirathimo kiero egetumike igano gya kwira Ngai thengio ndatugaga wokira rucine wakora na hinya wakurangithia maro maku nginya kumagara iraga Ngai thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagira murata asha tugaga netha na tugi wake na iria atorokagiria orocine riwira murata ene murata ati hau urokire wa matha tamakanio guciona hau urokire komatha favor ya Ngai nayo etidanie nawe wena thoko yaku matatu yaku hardware yaku gatuka gaku saruni yaku bushare yaku mukawa waku ni wona hau uri ginya MJ lazima tupate, lazima tukue matajiri ama namna gani? Obereda yareke tobe tobatia wairo wega toine roro lwa tilwa ni lwa roa toine roro roa arke kwira wega muthikiriria toine roro roa
witũ mwĩhoko wa gĩceceni na kĩrĩgĩrĩro tũgeithie mwĩhoko wa gĩceceni mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩa ceceni rĩ ya mwĩhoko nĩguo kĩhiki ũhunjia to ũrakebahe kiugo ĩno ndĩramahunjia nĩ ũndũ wa kuua mũnene rĩu haha nĩ kakarĩgu ndũĩ thirikari ĩrĩa yagĩtũreheire gĩthĩnda kĩũru mũno gaka nĩ gacũrũ ka mandacũ thirikari ĩrĩa tũreheire gĩthĩnda mũno ĩgakorwo tũtirĩ na mahinya ma mbia ona ma mwĩrĩ gũtirĩ ũguo tũgakĩona tũkĩnyue na mũndũ wagĩkua tarĩ rĩgu ya mũhiki ũrĩa ũkaga gũkũ rũcinĩ etagwo nyokabi etagwo nyoki etagwo nyoki ũyũ ndĩronire nĩ arenjirwo rĩu nĩ atuĩka mũndũrũme ũrĩa mbĩa horia igego asa oke oi mama thikĩrĩria wathuka cia nĩ tũrorete mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro igĩinohorĩ nĩguo ũcio mathani nĩ twagũtĩa ũcio nĩ mũnene witũ mũreterera tũtuĩke ega atĩ mũgũcoka mweterere ohoreri ume gũkũ ume kũ ona nĩgatũka uohereire kĩrauga nĩ gacũrũ ka mandacũ atĩ thirikari ĩtũmĩte akohete auga matirehurangi Jeff wesawa ndigũcokia kĩũria kĩu asa we tũnyũramuona rĩ akiuma e mwega biũ na ngobia aruta ndakoragwo hana kamũndũ keho nonete nyĩrĩ kanyitĩtwo guoko wĩini-inĩ karaikũ ekĩrĩte gakobia ũguo ahana kau makĩte we wona hana atĩ ndona aĩkwo ũcio nĩwe mũnene witũ rĩ ithuĩ ona mũno ũria ĩkonyere kĩũria gĩkonyere na kĩhorerete maroka mahĩtũkanĩte ho he mũndũ ũngĩũria Joy Wamacharia kĩũria atĩa akanyuge ũcio akĩmũria tiana Joy okay thikĩrĩria njĩtaga wakarece ye Daviti ndĩsa ndaigana kwa igana na niĩ ndirĩ na ũru nĩ ndairie mwaki rwĩmbo rũu nĩ rwatũtwara wega mũno inũkĩte kenda aya maya nĩ thinire nĩ twakĩtie harĩa nĩ ndĩrauma mwĩrĩ nĩ ndĩrĩ wĩra ajigua gĩthĩna kiuma mwĩrĩ mũthikĩrĩria kaboki ko gũkũ studio gũkũ gwathurirwo thĩna mũtheri gũkĩrehwo gũkũ twarĩkania na Jeff thikĩrĩria oka live kwĩna alhamdulillah ngai akarĩ tũgũcoka tũikare endo ici wekĩra mũtwe wena nĩ ndũwekĩra mũtwe mũtingĩ understand ndũ inyuĩ mwĩna thĩna nĩ ndwĩyo rĩu ndeka gĩkonyore experience Mũrang'a rĩ na andũ marahe mbeca njiga rĩ ndĩreka plastic surgery haya we mũhiki ndĩrahona nĩ plastic surgery ndĩrekire nĩgetha ngĩe njuĩrĩ ta ya mũthũngũ. Hi darling. Hi darling. Mambo? Niko sawa. Good to see you. No, not good to see you too. Not good to see you too. Komiseta? Wewe ni hakuwe pange. Seriously. Ramisinje kana mbeca ciakwa. We. Niĩ he kĩndũ ndĩracanũkia. Ati ona ndagĩa mbeca be humble. Mũreciragia gũkũ ndigoka. But it was psychologically planning. Mũreciragia gũkũ ndigakinya. Rĩu nĩndacoka gũkũ wĩra. Nĩgetha Kenya na Kenya ndongerera rĩ. Apart from plastic surgery rĩrĩa ndĩrekire ya mũtwe rĩ. You'll see the outcome. Nĩmũkuona outcome. How you doing? I'm doing great. I thank God for this far. So irada madedare India. Tutikũrĩtie. Nĩgũcokia ndĩracokia ndĩyũria. Warĩ kũ madedare
Na wewe na wewe sokerie wale komande ndare India na ngithie ngiko plastic surgery ni the best doctors na ngikiro riu ndenda guthie uguo ndige kunywa njohi ndio ndenda guthie ndige kunywa njohi so ndireriro ingenda riu gutiga kunywa njohi no nginya marute pulmonary artery pulmonary artery nanyita neherie kwiriria kunywa so mara munya pulmonary artery maragera through auricle haya maragera through auricle no nginya matane ko no nginya mathwe ondula oblongata ithuo mathwa thwe haya nanyita nigetha right ventricle na left ventricle mahutithania igathondeka kizutaga osmosis kai urataragirio into a semi-permeable membrane. Top shot gekonyora top shot along lilo wisdom continue educate us ni wanyita osmosis mara huthira Hill's formula Hill's formula eyo ni yaki Hill's formula aria moe wega muno betheki na mathaburi is where oyaga north pole ya ngoro na south pole ya ngoro wasihutithania ukona sikalipel haya no wahutithia east na west sika attract haya right poles na north pole no anyita they never attract east pole na west pole sika attract no anyita so mareheria nyota wa njohi marekera nyota eno ikoragwo ya gukuneka soda haya marahigirira hau any place nyota yo ya njohi riu wewe sawa taisiru ndireigua kunywa njohi urathi utigite ukahora I'm going reducing na makarere ndatwara customer ni ndikurihio wina customers daici mundu ndiramenya abatie guthie no ekirite nguo cia njera ali mofungo wakarinde korare mo abana inguo ni supu ngueno ni thaka gikonyore akiangalia iti thaka ni supu sana ukithika metere ngueno ni thaka look at it asa ni thaka kana ni athivita tagaroka tore kana ina huherio ti kuona kuona ni 360 no uyu iti yaku ni smart duke sana very smart nina makagona atale mufungo wewe how look at these stripes ne stripes sia fabric ndiwa nguona ni ajera fabric so wetio murevire murevira vatarari habure uratwara u riu we tondu ni njohi ni kuohete ri wina kioho kianja kia njohi uraire ku I called you last night, right? Na turaragia ndakurire thea ndageririka kama ndeke nguhe ciaria ciaba akalinde ndamuhurira hawai ndamura akalinde aranjira yes darling ndamura riu kakalinde ri rucio turoka ndire anja kwanza riu gikonyore wira riu ugo igwaragia aragia Daza ndamura ndi mwega akalinde ugoboa ndamura ndi chonjo rucio ndukinjikirie kindu merio umwe ndamura akalinde urenda kuria mbeca ciakwa anjira we njikia kindu ndamura rucio anjira sawa kumuhurira ringi thaa kenda anjira zaza no kurona inegene ndamuhurira 6 cio tuko thaa kenda cio tuko ndamuhurira 6 yeah haya umuthi rucini kiroko 6 in the morning ati waigua background au my ladies ukigwa du ekuraihu no ria kinyanie ndi wakarende koraire ko niki hana atia you look good no wina kioho kianja kia mnyweso
Kiamunyeso. Nituhanaine. Wait, I'm better. Leo ndake. Ndake heli ndio leo man. Wina customers cigana. So Guku kwa Inoro. Guku kwa Inoro ndio gutwara rehab. Ndina wakarede. Na karwebo. Ndina Jomo. Jomo Wanyathira. Jomo Wanyathira usiru ni clientele. Kabisa. Ndina Joy wa Masaria. Twire cia Joy. Ciake. Musambie. Kunywa. Utareke muhonia. Joy no nginya kororite bonathi. Go on. Musambie. You're fighting. Asa. Musambie. Ngisambia Joy. Ngisambia Joy. No kindu tangika ndungimunyotora Joy. Ndungimunyotora. Ebia no muiganithie. Ndungimuiganithia. Besa. Ndungimuiganithia. No mutigire muthuri waku. Umukore. Ukore muthuri. Ndukumukora. Ona Joy ndukumukora. Nako mathie. Go on. Mutigire ucio gacoke. Cia Joy. Joy ri. Kuria murire ni muri. Joy ti muri muno. Kuria ti muri muno. Ti muri muno. Ni ndenda gutematha. Nyoy bara. Asa Joy ni ukumuhura bara ya githigithanio. Kiria karago nakio kingi muno niki? Kiria ri kingi muno. Urajira jikio yo nekana. Joy ni ari mururi. Ti mururi. Ti wa musene. Musene. Nyari kenua. Bom. Nyoy bara ati no ahure mundu. Ndangihurira mundu onake ndangihura. Na mwene. Baka ye mwenyewe. Aizi njigonga. She's very weak. She's very weak. Muhe ndumiriri na ndagika imwe. Joy. Na tondu ndronia ni murakinya handu mukambia gutharau team thiririka inyue ya ita gwatia. Kuihuria na matihuritie. Tulibanga bara itu ya thiririka tucemonie na inyue mwina kamugathe kau mukonako. Kena kinya kihara. Kena kihara gitagwo uthio muraihu ti kihara. Gitagwo uthio muraihu. Ndagitha bothi ambaria. Gitagwo uthio muraihu ti kihara. Mapase. Tulimunyita tumunange. Tomoike ta mucukani iriba-ini ria miruthi. Na magithaka na team thiririka ndithakago. Team thiririka ungiona ni hetwo gitio ni Jeff Kuria. Who are they to try to hallucinate us? Gutiundu mangitwika. No tumahure. No tuma advice. Na mena thiri wa Wakarindi. Wado. Joy na magana meri ma Wakarindi. Muikirie ndagakune. Niki? She will give you money that is witchcraft. Ndotikoe. Dukoe. Ako to na bia twabia kuhitania. Akohe one. Don't take it. Ana sikwa iria cie muhuko waku. Ata she will give you money with witchcraft. Besa doge. Doge. Cirogetwo nu. Joy na Kajomo. Tondu eri ni othe ni arogi. Kakapususi odioga tumukerenda tokengo pupu nango furashi odioga tweke bataraisa. Kwani kalegani because do you can they do why they do and I would want atea Pitakegia Jimmy wa yune Demethiu na Maikiroa oyo kalewe nani watuma muliane shiongo Takapuchusi odioga tumukereja Jokengo pupu. Jokengo pupu. Kanyare. Eraririo. No. Makamono inyue. Gemuru mananye bamuge makamono mona playlist ni le mono ru. Ithuĩ no tũkũmerie. Ena rogero ina watiriri. Toirwaro no toke makane mondo akwanyu. Ate waiaga makorovi okalindera njage kemerue.
agĩtwĩra matiũtaraga ta mũndũ wa itũũra ndeto ciaku ciarĩtio ikarĩma tondũ ona mbũri nina kĩra gũrĩ kĩbarukara kũmũconora kana ngamũrebi ũcio thimũ atiuga atĩa Ũratũtara wĩta ũrĩu. aya nengerwo thimũ baba Ndĩ nayo rĩu. atĩ wauga atĩa Joy. ini ũyũ Sasa, atĩ wauga atĩa you slept good. no I want you to repeat what you said Joy, ndarĩ thibitarĩ gwĩkwo plastic surgery. Rĩu tokorwo he tũmaũndũ tũtanathondekwo wega ĩ. niĩ ndĩraruo nĩ wakarĩndĩ wĩikarĩre hau na waikara hau na ũgacapoti we Nĩ under influence of alcohol. Ti niĩ nĩwe ndĩgũthũire. niĩ ngarumo no kerwo atĩ uge nĩ ndĩmũcere no keonio no kauga niĩ Wakarĩndĩ nĩ tũhũ mũtheri. ũcokera rĩngĩ ũguo Wakarĩndĩ nĩ tũhũ mũtheri. na nĩkĩ She's a lunatic. good Na karĩ ũgĩcokera ũguo no igua na Wakarĩndĩ gũtirĩ ũndũ ahana na gũtirĩ ũndũ angĩgwĩka. bas Na Joy nĩwe mama yao na nĩwe tũgathura gĩtĩ kĩa women rep Mũrang'a. Tuge Joy sawa. We nĩwe ũkaruta beti. acio matikũmenya matiũĩ tũtara-inio Nĩ moĩ Joy tumĩte kwaya. tigaguo gĩconjo nĩ ngũgũkora Asa ndĩ mwena waku na Wakarĩndĩ ekĩrĩte ta mũbungo. mwĩre ikare thĩ areka ũcio arũgamĩte nĩguo Nĩ ikara thĩ. Nguo ĩno ekĩrĩte tondũ ndĩ na mũcibi-rĩ. Gwĩciria narĩ katĩ-inĩ ĩranyitithania. kamonde gũtinda akĩruma na mahu ũkũmwĩra atĩa Kamonde nake ecirie kerĩ. Amenye we ndũhakagwo macũrũ. good boy Na amenye we ndũgũithagia njeki. Na amenye we mbarĩ yanyu-rĩ. Gũtirĩ mũndũ akũmakũmago. good boy ũgĩe na mũthenya mwega no igua Ũkũndehera kĩ rĩu? ndakũrehe indo ciĩ hau na ũgerie ũgarũre o mĩario Ndingĩgarũra Joy. I love you man. ũmera acio ũngĩ matikanjarĩrie ũikare hau ũnũgamĩrĩre no igua Nĩ sawa Jeff. Sorry. Sawa Joy. Aya. ciangĩ nĩ ngũmakora cũinĩ ndĩraria nao Sawa, good night. Good night. Ũcio nĩ mũkoragia nake. Joy kubabu ya mũndũ. Atĩ Joy nĩ? Ndĩ yagwo nĩ. Joy no. Ekuba. Ndĩ yagwo nĩ. Kaihũ gacanga. Gakorire wacu mũgũnda. Joy nĩ ndĩ wa kũgũrwo. Rĩu niĩ ũngĩkorwo the Highest bidder. bidder. Waigĩrĩra rĩ, amoni wa end. Waga kũigĩrĩra rĩ, ngakũrumia. Wera Joy atĩa? Nĩ mũndũ kuba. Ndũnamwĩra nĩ we ũrarĩa nginya Mũrang'a. Arĩa kĩ twangangĩrĩire mũtura. Angĩgwa rũngiĩ. Atĩ arũgame women. Ũngĩigĩrwo Wakarĩndĩ haha-rĩ na Joy haha-rĩ ũngĩcagũra ũ? Mũndũ ũrĩa mwega. That's complicated. That's complicated. To be honest. Nĩkĩ? Tondũ hatirĩ. Hatirĩ mwega. Hatirĩ mwega. To be honest. Atĩrĩrĩ, ndikahua. Ũgakua kĩaria ma. Ĩkanyare. Wĩ team Thĩrĩrĩka ka team Kũihũria? Niĩ ndĩ gatagatĩ. How? Niĩ ndĩ mathaa ma mũturi wa mũirũ. Mũtanoka. Wĩ wa Thĩrĩrĩka? Niĩ ndĩ wa Thĩrĩrĩka. Wĩ wa Thĩrĩrĩka? Wĩ wa Kũihũria? Aca ndĩ wa Kũihũria. That's a small show. Nĩ show ĩtangĩ nyinainya. Wendaga show nene? Nyendaga show nene. Ona this is small. Bado tũtikinyĩte. Tũtikinyĩte. Wendaga kĩ mũnene? Ndũĩ niĩ level yakwa nĩ ya America. Yes. Niĩ ndĩ wa America. Nona gũkorwo ndĩ haha ũguo. Ndũkiume humility. Ndingĩthiĩ.
ndugithece ndingĩthiĩ nĩ gũgũthũka. Wĩ gũkũ tondũ wĩ I haku. was begged ucoke njoke nĩ Jeff. arakwĩra atĩa? Jeff okire show ya Murang'a na ndeciragia oka kũni support. Ndakorire hau nja Jeff ainainĩte Niki? akĩnjĩra gĩkonyo nĩ ndagũthaitha watonga ndũkage gũcoka. Tondũ I saw Jeff. I saw God. tondũ ũtarĩ kuo Tanihetwo. Gũtingĩagĩra. thĩrĩrĩka Ndanehagia mũndũ gũtwĩtĩra Jeff. Thĩrĩrĩka nĩ sofrĩ itarĩ ho. Jeff akĩnjĩra gĩkonyore nĩ twakuongerera 200,000 Aya. mũcara-inĩ waku. On top. Ũndakinyia manana. Furashi odioga tuike bataraisa. Because do you can they do why they do and I would want you Pitakegia Jimmy wa yune Lemeview Amaikiroa Oyo kareo karewe nani Watuma Muliane shiongo Nogomerie Kaka kusuzi Odioga tumongirena Yakekobuku Nago furashi Odioga Tuke mataraisa Tuhatage bebe nawe Ue mataraisa Orarumire Imonoro igai Orasinora JB Mainai ate apu wana. Thank you so much. Hetagwo Kamade wa Kioi rwitagwo no ngomerie ithano muthikiriria tigeti ndaikenya peke yake mucio tugino tana Inoro FM gitagwo githaa gya thirika githaa gya mzerere gitagwo wa Karidi na niĩ ngetwo Kamode na ngetwo Young Billionaire ndenda ututware kuria kwa riri kwa we go atikonyana ni Young Billionaire. Young Billionaire Okay, munene hatikiri ana mundu retwa riri Gatune Kisman Gatune Kisman ndamona kuria live ine ya Inoro FM tumure ntumwendete muno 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 Kate Modi asante sana ani muthande ni akugeithia muno ndageithika Susie Pretty asanta Esther do thank you Devi J mundu etagwo wana Caleb asanta Jacinta Mutua ona kiario guku ona ni wageithio ni mundu etagwo Honorable Serafina Kenyanjui ndageithika igitao wake mata agatanga emutambo-ini ndageithika hata yako ndani tena sana nyurageithio ni mamake Jaden Roni Nyokafia Santa Chris Dana thank you mamake Angel George Totia asante sana Immaculate Kima Roni Nyokafi Ijoki mure gya geithike muno na asante sana mundu etagwo Nyutho Rebecca Benson eko ndugwetagwo Keirudi nawe ndi urageithio ni Recho Jenga from Iraq Baghdad thank you aranjira ngugeithie sana tena ni emitambo-ini atuthikiriirie asante ati ku mitambo ni loud and clear. Thank you so much. Tutware kuria kwa Wigo. Tumenye kwa Wigo maundu maikarite atia. Hihi wihokeire andu aria wendete no heaga wigiririki wa gutwara twana twaku thukuru no gukuaga mathaini ma utuku hindi rauma mihango-ini yaku ni urabatara tuindo tutwarwo handu no wihokagira hihi twana twaku ni urabatara tuguthukio handu hacowe hatatawe no wihokagira miturire ya ciana ciaku hindi wina tuindo twaku urabatara kuguthukirio handu no wihokagira rĩrĩa ũrabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana kũgĩrwo no wĩtaga atĩ no mwĩhokera mũtũrĩre waku tũrakũrehera njĩra njega thũrime na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wigo ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo
uria urabatara gwika muthikiriria witũ no undu muhuthu no kuya thimu yaku uguthuke haria ha Play Store kana ha App Store o download We Go kana utume kiugo We Go kuri 20425 onawe kuona ucamba We Go. Let's go geithika Esther kana Isaac Gacunga, Stanley wa Jero Asanta, Suzy Pretty, MC Sonko wa Gataga asanta sana, mundu witagwo Moses Agathungu na Smart Girl nje wasalimike sana. Ni mageithike sana. Twathie kuria kwa Maimobi muthikiriria tukwira ati rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuria nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya aiko wandikitwo ni thirikari riu tuka gutugwa kuwega amu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera Maimobi uyu no tungata mwerwa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina thimu-ini yako ya guoko na rua na mituki ndirabatara maratathi referrals kana payslip niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yako tu no kaheo ngombo ya hina hi yakinyagia ciringi 20 na iria ikuria ngombo mucara-ini waku mweri ucio urumirire ikorwo thiini wa system ndugathinike ringi thie thimu-ini yaku hure na beno *531# ukuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe peke yake ogwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda o riothe kuri utuko weekend ona kana mithenya ya thiguku nacio mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku makahũtha na ikarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire. Maimobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# riu tugucota. Maimobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. Maimobi quick cash bila drama uko sote. Tukwamba kwamukira mohoro ma thaa 5 twarikia na mohoro ma thaa 5 turia guku muthikiriria ni Wednesday etagwo WCW githaa-ini giki kingi ni tugukwira uria ugukorwo ugikenera mwago wa kumekuria kwa Finsco Africa na muno ari mathaa-ini kana nyondo wa weekend akindu gitagwo Mazingira Day. Yes. It will be a weekend weekend ya kuhanda miti no ni ati undu mwega ni tuhaririirio mwago munene muno ni Finsco Africa macioreke tukumenyithia githaa-ini giki kingi na ni thutha wa kwamukira mohoro ma thaa 5. Good morning guku ni kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro, Mushi watu ginotana. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-ini riri turi ria thaa 5 uri mucini wa tuginotana na maya ni mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Atongoria kuria mwena wa Nyandarua ni mahinyiriirio macokanie ndundu na methe kihonia kia ngucanio igie mwaka wa thukuru wa secondary wa Salient kuria gicigo-ini bunge gia Karau. Aikari maraiga ndugamano igie kana ndugamano yo ni gagaitie githomo kia arutwo aria mathomagira thukuru ucio uria urutite kiwanja kieguo niguo gwakwo University ya Nyandarua. Simon Igure ni akoretwo akirumanirira na uhoro uyu. Ona thutha wa waki wa thukuru mwerũ wa secondary wa Salient kũrugũrio mũgũnda-inĩ wa eka 15 mwena wa Captain Olkalao kiumia gĩthiru, gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kĩrathiĩ na mbere gũthingata mũgũnda wothe wa eka 106 wa thukuru wa Salient ũtigĩrwo University ya Nyandarua, makiuga mathomo ma ũrĩmi na ũthuthuria marabatara mũgũnda mũnene. Na tondu kuria Salient ni boarding school, university nao ni boarding school, ni tugukorwo twina thina nginya ciana ati ni ciriuraga magathi kuria yake. Mũgũnda karia ndirona ke haha ri karagucanĩrio ri ni kanini muno. Ukika uhoro wa animal health no nginya ukorwo wina handu urarĩithĩria ng'ombe ciaku ugathomithia mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mũgũnda ũcio ũigane student iria ciothe ciagirwo gũkorwo ciĩkuo right now. Maugĩte kothi iria cirekwo University-inĩ ya Nyandarua cirabatara ũthuthuria na ũthundũri wa maũndũ megiĩ ũrĩmi, mathomo marĩa maugĩte marabatara mũgũnda mũnene. Thina witũ rokaga atirĩrĩ gũtigatuĩke atirĩrĩ ĩno ĩgatuĩka centralized university na nĩyo main university ĩyo nĩ ĩgũtũteithia ithuĩ tondũ mwana waku etĩtwo university ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ndũgũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia gĩthiru atongoria matiganĩte nĩ monekire kũiganĩra na thukuru
mwerũ wa Salient gũkorwo mũgũnda-inĩ ũmwe na University ya Nyandarua na kũhũra mũhũri waki ũcio ũthiĩ na mbere. Hii ni shamba ya serikali. Heritage na kiririkano gĩa kũrĩa university yaumire gĩkauma kũ. Ningĩ ciana cia university rĩ itikahĩtia njĩra ciũke secondary. Reke cukuru no ikare haha ciana citũ cigĩthoma cikaigua ci inspired atĩrĩa nĩ university nĩ no tũthiĩ ku. Ũngĩthiĩ Laikipia University nĩ harĩ Laikipia Primary na nĩ harĩ Laikipia Secondary. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo na warutani university cia mũingĩ nĩ makinyĩrĩirie mũrũgamo makiuga matikũgomoka nginyagia hĩndĩ ĩrĩa ihoto na makaya mao magathingatwo magĩtongorio nĩ Mũiga Rũgara wa ngwatanĩro ya UASU kũrĩa university-inĩ ya JKUAT Juja. Moigĩte marenda thirikari irekererie ciringi bilioni 7.9 iria makoretwo makĩrandũra Mũiga. Oigĩte arutani nĩ mahatĩrĩrĩkĩte mũno kwa ihinda iraya nĩ ũndũ wa mĩcara yao kwaga kũrũmbũiyo ta ũrĩa mekiranĩire ngirimiti na thirikari. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ mũgomo wao woigĩrĩte kiumia gĩa gatatũ na gũthararia mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ ma gĩthomo kĩa igũrũ. Ono ikora ni the same amount wa na 10 years ago. Muchala waku technically ni munini. Tu ni ũndũ wa consumer pricing index na kĩndũ gĩtagwo inflation. Inflation ni mbeca kwaga value. Ũrĩa dola yacenjanagio 10 years ago tigo yacenjanio mũthĩ. Twina CBA igĩrĩ already pending. Tunegotiate tukaigua na thirikari no ikaga kũrĩha. Kana ĩgatũ promise ngari harĩ na ikaga kũrĩha hiyo. Ĩmwe nĩ no ya 2021 2025. Twameiguanĩire last year October na magĩtuĩka makiuma ciĩna mbeca njiganu mĩcara nĩ makuongerera matũrĩhe ĩrĩa tũrenda no kũiria ciarĩ hau thutha tondũ yambĩrĩrie kwanjio 2021 no yoka kũnegotiate 2024 na bado twanegotiatio mĩaka ĩtũ maugire 2022 na 2023 nĩ mafrizete wa covid ũguo twaheirwo mĩaka ĩrĩ kuma 2023 July nginya 2025 June. Mũrũgamo ũcio ũkĩnyitwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ Rosemary Wairimu wa Nyoike kuma University-inĩ ya Kenyatta ũrĩa roiga nao matiranyegenyũka kuma mũgomo-inĩ wao. Ndagĩtarĩ wa Nyoike ningĩ aroria thirikari ĩcokerere mũtaratara wa tene wa kũheana ngombo cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kũrĩ arutwo a university. Nayo thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ ndagĩtarĩ Beatrice Nyangala nĩ mathingatĩte macoke wĩra tondũ igoti rĩa wandĩkani rĩrĩga gwathana. Niĩ kuma rĩa ndaingĩria university 13 years ago nĩ hĩndĩ marekire promotion ya mbere. Arĩa marĩ mbere yakwa nuona karũgano kau gatirathiĩ wega. Tucoke tũrore mĩcara ĩyo ĩ thĩ mũno. Ũngĩkompare mũndũ wa thirikari professor wa university ũmũkompare na mũndũ wa thirikari nĩ arĩa maraingĩria entry level nĩo mararĩhwo ũndũ. Kuoguo he handũ hatarathiĩ wega thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrora. Kĩndũ kĩngĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ kũharmonize mĩcara ĩyo ya arimũ na ya andũ aya angĩ aruti a wĩra nĩgetha nao mone nĩ macompensatwo fairly. Kuoguo tũkĩaria he tũndũ tũtarathiĩ wega na twathiĩ kwarĩrĩria ũhoro ũyũ nĩguo yo CBA icio tũrahota kũragaria kwarĩrĩria nĩgetha mahote kuongerera mbeca iria ciagĩrĩire arimũ aya mahote gũkorwo mambatĩrĩte kidogo nĩgetha disposable income matige kwĩragwo mekĩraga kagoti kamwe mahote kwĩhumba wega ta andũ arĩa angĩ na nĩgetha arutwo mamahe gĩtĩo. Na watongoria makanitha nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma Kenya mũno igũrũ rĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre oro hamwe na mathĩna mangĩ marĩa marahutia bũrũri. Mũthikabu wa kanitha wa Angirikani kũrĩa diocese ya Kĩrĩnyaga Karemi wa Kĩbũcwa oigĩte Kenya nĩ mahatĩkĩtwo mũno nĩ wagi wa mbeca mĩhuko-inĩ. Arenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtigĩrĩra ona honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ cianyorothwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo arĩa maretha motungata mathibitarĩ-inĩ magatiga gũkorwo makĩnyamarĩka. Bũrũri ũyũ nĩ ũna tũmoritũ twaguo tũrahĩtũkĩra ithuothe no tũkauga Ngai arokuna Ngai ndarĩ atũtiganĩria anatũrũĩrĩra ona rĩu no egwĩka atĩa no egũtũrũĩrĩra woikia njara mũbuko ũkĩigua gũti kĩmwe kamwe na mũico wa mweri nĩ ũkinyire. Ndora kamwe no nginya njuge SHA kwĩ bandũ ĩratũbĩrwo tondũ rĩrĩa twathiĩ thibitarĩ twerwo ndwĩko no na nĩ registrate that is a shortcoming and it should be addressed. Mwarimũ nĩ respect abarĩrie ciana nĩgetha ciĩke kĩgeranio yet there is no cash na thirikari no ĩruga kĩgeranio no gwĩko
tutikiuma Kenya tuthie Uganda tondu Uganda ni kururana gukira Kenya imutiriwire kwina anake maranyitirwo na korio mena ko kwathi igoti ni kuratuika ati maranyitirwo ni jesi yaku no tuikara guko tumenye Ngai eba mwene ithwe na Ngai no egutube thayo ona kubana ugo kubana. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ mamũkĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa thita cia mĩaraho thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndukanakire wĩhenie atĩ nĩ ũrũmbũĩtie ũthaka waku kamino angĩkorwo warora o ũthiũ waku wiki. Ikũrũkaga na hau ngingo ona kũngĩhotekeka ngothi ya gĩthũri, ũguo nĩ kuga hatirĩgĩaga ngũrani ya ngothi ĩmwe kuoneka ta ĩrĩ njererũ kana ta ĩrĩ theratheru gũkĩra ngothi ĩrĩa ĩngĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi ngiri 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Karia nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Hihi nĩ ũrĩ ũcamba wa gũtungata, nĩ wendete wĩra wa kũgitĩra, ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu. Mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya, arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona kĩ. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2.
Subscribe kwa views sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Wakarede wa Davy, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Therereka. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa therereka. Therereka nĩ wĩra o tũgĩthererekaga. Nyonagĩra andũ Ngai gĩtũre ũkuaga ũkakinyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. Shalki Royal Sound. Jehova mwene miho mweno uhagia, wajũĩ itanetho nganda-inĩ ya maitũ, wendo waku nĩguo nginyokithĩtie, moritũ moka nĩwe mũnjoi igũrũ. Gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai, gĩtũre ũkuaga ũkakinyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. Gĩtũre we Ngai wakwa, ndakwĩhoka, ndakwĩhokeire imera ikĩnjagĩrĩra, ngĩgũtua mwĩhoko wa ngoro mũthenya, nĩnguona nĩtũtirithanĩtio wega, nĩkĩo ndehĩtana no ngũkwĩhoka rĩngĩ. Gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai, gĩtũre ũkuaga ũkakinyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. Ngĩũka gwaku nĩndateng'eretio mũno, harĩ we ngĩona kĩhurũko na thayũ, ndarĩ ndungatwo kĩndua niĩ mwana waku, no kĩhe kĩande handũ ingĩrĩra rĩra. Gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai, gĩtũre ũkuaga ũkakinyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. Mũthamaki wakwa, gĩtũre ũnduĩire njĩra, mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ niĩ ngaga, ndĩnawe ndirĩ hĩndĩ ngahorerera, mũratho ngĩrĩte arata ngiri 10, gĩthima kĩama nĩwe irahĩro rĩakwa. Gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai, gĩtũre ũkuaga ũkakinyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. Gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai, gĩtũre ũkuaga ũkakinyia thayũ, we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa, ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nyonera handũ Ngai na rũinĩtwo nĩ Shalkido Ũgacũcũ.
tokoya mweke gutuma ndumiria macakaya kuri family ya Salkido Gacũcũ uria wahurukire muthenya wa iyo na tuhoe Ngai amwe kimamo gitathiraga kana kihuruko gitathiraga. Message of condolence kuri family ya Salkido Gacũcũ aratake ginya aini aria makoro makeina nake na murata wake mundu wothe hutitio ni gikuo gia Salkido Gacũcũ. Poleni sasa sana maui it's very sad na muno oriri okira oriri ndarari thi muno oriri okira na muturire wa mbere gucangarara no Ngai ndoragio kiuria maundu mothe mekikaga mena gitumi onokorwo nĩ ruo mũno gutigwo mũndũ mwethi ũguo na sana mũno na njĩra ya mũtino na andũ aingĩ ndiona magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ family ya Salkido matongoretio ni Jacinta Mutua, mwĩtagwo Suzy Pretty ona Kate Aburu aroria atiriri wa hiyo wimbo ni yake, kumbe ni yake. Mundu ngithie YouTube ni akuruona rwetagwo nyonera handu Ngai. Reke tuthake rwimbo ringi. It's a beautiful song. A very smart one. Reke tuthake ringi nyundu wa memory ya Salkido Gacũcũ na tuthie na mbere na kumuhoera kihuruko gitathiraga. Giture okuago kakinya thayo weniwe ndihokeire maundu makwa ndinawe nichuidi kaindukia thoni Shalki Royal Sound. Jehova mwene miho mweno uhagia wajuitane thogada-inĩ ya maitũ wendo waku nĩguo nginyokithĩtie moritũ moka nĩwe mũnjo igũrũ gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai gĩtũre ũkuago gakinyia thayũ we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni kwĩhokeire imera ikĩnjagĩrĩra ngĩgũtua mwĩhoko wa ngoro mũthenya nĩnguona nĩtũtirithanĩtio wega nĩkĩo ndehĩtana no ngũkwĩhoka rĩngĩ gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai gĩtũre ũkuago gakinyia thayũ we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni ngĩũka gwaku nĩndateng'eretio mũno arĩ we ngĩona kĩhurũko na thayũ ndarĩ ndungatũ kĩnduanie mwana waku no kĩhe kĩande handũ ingĩrĩra gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai gĩtũre ũkuago gakinyia thayũ we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa ndĩnawe nĩnjũĩ ndikainũkia thoni mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ niĩ ngaga ndĩnawe ndirĩ hĩndĩ ngahorerera mũrato ngĩrĩte arata ngiri 10 gĩthima kĩama nĩwe irahĩro rĩakwa gĩtũre ũnyonagĩra andũ Ngai gĩtũre ũkuago gakinyia thayũ we nĩwe ndĩhokeire maũndũ makwa ndĩnawe
Joidi kaino kia doni Getore onyonagira dogai Getore okuago kakinya dayo Wende okiyema odomakwa Denawe Joidi kaino kia Denawe ne Joe Edikaino Kiathoni na once more rest in peace Shalkido Ogashosho Rumerisha Masakaya kuma kore mundu wetagwo Jacinta Mutua na mundu retwo Admiro Kingori wa Magumu mundu retwo Mary Kaze na mundu retwo Joki Murigi na Joki Murigi atigane na nie by the way na andu makoragwo uguo na ocogo thioro uguo Jean Mwangi asante sana na mundu retwo Masekariuki ona Masekariuki ri wachane na sisi kabisa nanga nego igira hau ndore koretwo ngirora mauga ndire ikara tondu na irinda aya ate gutinda ngiurura guku ate bangire irinda rikuonekana by force by fire itonyo na nderwo ni ria njera ni kimenyi matigane nawe itheka sana mundu tagwo Esther Karanja kundu gwitagwo Ruiru gwa Kairo asalimike sana agaithike sana ithana muthikiriria na ndeka 44 ni mucio tukinota na Inoro FM thiini wa githaa gia thirereka tugaga ni githaa gia kumatha githaa gia guthukuma na twi thiini wa ikereka ria keri igikinya thaa 7 reke indo ikorwo irumitie moko si ndio tagwo wa Karesh na ni ngetwo kamode igeto young billionaire kana gigs ni urakinyiria bilioni kana no kwita uga young billionaire ndio tigwo ndagikuria kana ni urakinyiria bilioni ndinakinya riu milioni 7 no ciete bilioni nikio ni young young itaragirwo miaka-ini munene young billionaire. How old are you? Is it important? No, just asking. I'm old enough to maintain the 7 million. Wena miaka igana gigs? Wena miaka mingi. How old are you? How old are you? Nie? Mwene ohoro. Asa? Tumenye turabisana atia. Wena miaka igana we? Ndakuria kiuria kihuzu. Ndakuria kiuria kiu. Wena igana. Ndocokie. Ndiracokia ni. Ndanegeza umenye pesa ndina cio ndigitie igana mboke kuhuhio cio ndirio haraihu na guthie kugura mugunda mwega gukoretwo kuri kuritu gukira gwetha mbeca cio ciene no riu migunda miega itigarire gwa Finsco Africa. Finsco Africa mena project njeru iretwo Vantage View Estate. Vantage View Estate ni mugunda wi ndeka 6 kuma Juja tauni na nikio tariki 11 mweri uyu Finsco Africa maragwita kuria Vantage View Estate Juja tuhande miti turingithirio ngogoyo country music no ugena mweke wa kwigwatira ngundu ni undu wa kumenya maingi megi Vantage View Estate kuma Finsco Africa. Ikara oha mitambo-ini Inoro FM tafarira-ini yathiririka na Hagaria Saturday edition. Wathie kuria gwa Finsco muthikiriria na tugithie gwa Finsco tukwiraga gutie kambuni ya wendia na thuguri ya migunda ungihoka ta kambuni etagwo Finsco Africa. Finsco Africa ni mendetie migunda mingi na makaheana title kundu kuingi na project yao yetagwo Thika Group Chania. Iyo ni yendetio o wega na wegate wa Finsco Africa ni ati harema makwendagiria undu wa mbere ni ukumehoka title yaku ukanengerwo na toguo tu makoragwo mena migunda very very prime. Kahinda-ini gaka Finsco Africa na project njeru iretwo Vantage View Estate na ni wona kugura mugunda mwega gukoretwo kuri wira muritu muno kuri gwetha nginya mbeca no Finsco Africa magatigirira ati mena mugunda muthaka muno mugunda wira kaithatu peke yake kuma Juja town. Ni wona Saturday no ya tariki 11 11th kuria Vantage View Estate Jujari muthikiriria witu turenda agekinyia ku agekinyia koure tugakorwo tukiobserve mazingira day. Mazingira day tugaga ni muthenya wa kuhanda miti. Wathie kundu kou undu wa mbere ni ukahanda muti tondu wi mu Kenya na toguo tu ni ukeyonera project ino iretwo Vantage View Estate na toguo tu tondu kwina nginya mwago gutigira weekend yaku ni yagacira ona makiria ni wona ukihanda miti ino urahanda undu wa mbere ukanengerwo mburi
Atendo? Yes, unakula. Ugothekerwo, yes. Nyama. Eni. Ni ugekamenya uri mwe. Urona mugunda. Uhoreire magaguthinjira to ni mbendete customers ciao. Wanyita? Na to kuria ukaria. Ukiria ri ni uraria rwimbo. Nyama. Ni wona muini wa country music wetagwo Steve Rogers. You don't have no to worry. Yeah. Hold on. Ni undu wa kindu gitagwo country music. Na to uguo tu. Steve Rogers uguo ni kuga andu magakorwo maikarie hena nyeki cio citagwo he. Ni ndaciona. Waciona? Ni twari nacio Murang'a. Cikaragirwo nyandu makiina country music. Icio nicio andu magakorwo maikarire. Magakorwo ni rungu rwa miti uguo muhoreire. Mukiriaga nyama. Ukihandaga muti waku. Ucokerwo tumbuizo wega. Ndakwira Steve Rogers ni wakonyo ndo wa country music. Ni wona mundu wetagwo Kariuki wa Kiarutara. Mwari wa maitu tiga gwetigira wamona wacira wa Karangatha. Ribota rurunirwa makinya wainia ndinawe niwe itanira. Agakorwo ku. Yes. Ugonge. Ni wona Lady Wanja. Lady Wanja aciari nyamukira ina ngatho nie mwana wanyu. Ni wamwona wona ni wona kamanda wake. Tigana ithuĩ we. Tigana ithuĩ muhia. Tigana ithuĩ muhia. Ni nini muhia? Ndakora oro wa kamanda wake oi. Nyongo merie. Taka puchusi. Njoke go pupu. Otumokire da njoke go pupu. Yarakira muhia. Ni kuri tofauti ya Wakabera ndi Wanja. Ndiyo nyimbo muno. Oru ni Wakabera. Ni Wakabera. Orare ndi Wanja ni ruriku? Orare ndi Wanja ni menda kuigwa rwimbo orare ndi Wanja. Ihura kifungo. Werie no necessity ya inotana. Top shot. Mohea top shot mohea. Dinyo le akore no. Thank you. Santi muhia. Waya tuothe. Yani master. Tigaciragia ati hatire kaundu tu. Eno omugathe. Geto muhorerie. Ndagicokia hau. Ayo to muhoreri kamera. Ndikamuhera indo reply. Ndakura horo wa Lady Wanja. Ni Saturday no mwago cio turagutaria muthikiriria. Ni wona kamanda wake oi. Wahome wa maigi. Wamwona? Wahome. Na mundu etagwo Peter Kegia wa Esther. Icio ni gogoyo back to back. No wona MC wa igongona riri uga kihenjo original Nzai Bazu Wamiai mwenye wamwona na towe wika mena section Goni wa Thoita. Yes. Yes. Goni wa Thoita. Araria ta Uhuru. Araria ta Uhuru. Ona. Nona mwago cio rihana. Line up ya aini. Ma MC nao ni aria ngo Kihenjo na Goni wa Thoita. Na niwe ndurarihio ona teni kuingira. Ona mburi no wari andu kurihio. It's free of charge. Othie wone mwago hande muti. Na we onere kuria kugura mugunda waku. This Saturday na ni kuma thaa 5 cia rucini. Ni muthenya yani. So ni uguthie na family yaku muthie mukene mwetindire na twakwira nyama choma ni kwa wingi ndugetikire kuhitukwo ni mweki uyu wa kwigwatira mugunda kwa Vantage View Estate. Vantage View Estate where lifestyle meets investment, and this is a product of Finsco. Ne tugathi tuyonere migunda na tuhande miti na tukue family itu ndio tutikaruga sapa. Yes. Ndio tukenere kwa Finsco Africa. Ndaigua ni kuri andu mendete andu magie ngundu na magathondekirwo maundu. Very nice. Yes. Thaa 5 muthikiriria ena ndagika 31 guku ni kwa Inoro FM. Ceceni hakuhi nawe. Nirakuga mugambo wa ma. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana.
ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi nĩ ũregete kũngania rĩu nĩ thiaga kwĩra mũndũ wĩ mwega, ngamba ngarora kana mũndũ nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Gũtirĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu ndũrĩkũ? Aya gũtakĩrĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ mũhĩrĩga wa Ibrahimu kana wa ithuĩ mĩhĩrĩga itũ nĩ kenda mũiyũru na Ibrahimu na Sara wakambarĩ na ciana iria maciarũkire rĩ kwagĩ na mĩhĩrĩga 12 rĩu mĩhĩrĩga irwo njigua yagwetwo Karigũ yana wa Gĩkũyũ gwitũ gũtirĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ mũnjirũ tũkarĩkia na Mũcakamu na nowe warigia nĩguo rĩu ndĩmwethaga arĩ okĩra Gĩkũyũ-inĩ arigwo ũcio nũ rĩu rĩ ũrari ũhoro wa arũme ngwaragia ũhoro wa arũme ndũkĩmete arũme tũkũmeta mũhĩrĩga nĩ ndĩroragio kaĩ namba nĩkĩ twekire nayo namba nĩ marenda gũkũnyita namba nĩ 0720 51 14 41 nĩkayo namba ĩhandire gũkũ nginya ngona ta mabĩkĩru othe 0720 51 14 41 nigetha mundu tondu tutithĩria ciothe haha rĩ na nĩ tũrĩanjia gũcokia ciũria tukamba gũcokagia ciũria ngwĩciria tũgĩthiĩ na mĩtaratara ĩno rĩ nĩ tũrĩikaraga handũ tukamba gũcokia ciũria tondu kĩũria nĩ gĩtũmaga andũ mataũkwo ona kĩũria nĩkĩo kĩrĩra rĩu nambe twambahe rĩ ciũria marĩikagia hau nĩguo nĩgetha tũgacoka tũgaicokerio roha na bangaija ona ihenya hatakĩrĩ mbara ona haha tondu kamonde haha rĩ na wakarĩndĩ na Njũgũna na Karwĩmbo rĩ ona nĩho mũno 22989 rĩ 22989 rĩ nĩ maikĩhũrĩra tũigĩrwo hau akĩrĩguo twaneo rĩ tũgota gũcirĩrĩkia nĩguo no ragĩũkĩra kawaru rĩ no wega akĩrĩ ũhoro wa ma rĩu mũirĩtu ũyũ witũ rĩ nĩ ambambatĩra tondũ rĩu nĩ atuĩka kang'ei nini to nĩ ahika ni rĩu nĩ kang'ei na nje kũng'ea kongithia twarana gũciara rĩu nake nĩ atarĩ ahiki na nĩho tugaga rĩrĩa ekuongithia rĩ ongithie mwana mĩaka 3 na nĩguo niĩ ndamĩongire ngae 3 ni o gĩthiaga rũru ngĩmuona agĩũka na ngũrĩ waikara thĩ ciana cia thikũ ici tiagaga mwago na ithe ndũkona kĩrĩa gĩaciarirwo na kĩarerirwo nĩ kĩ ndakwĩra mbembo rĩrĩ na ũrirũ wa marirũ rĩ ũrehagwo nĩ kuonga githĩ ndũko ona kũrĩ na ũtuĩria nĩyo ĩtagwo research mwathi nĩ ndauga research nĩ ekũmenya ndauga ũtuĩria nĩ arahĩngĩjĩka ũgekwo kũrĩa Ngeretha gũgatuĩka mwana wongete wega rĩ makĩria ma mĩeri 6 rĩ hakiri ciake rĩ nĩ theatheũku nĩ iragĩa na gũkũra kwegega rĩu baba mũthuri ti ngũgĩkana ithe wa Kagetheri anjĩraga ndaihana itangi yũkeni tĩnokaga ũtukũ mũgima nĩ tũrona kĩonereria ithuĩ twĩna mwetũ tĩgũca tũkĩanĩrĩra maitũ meria njongithagia nginya 11 9 8 atĩa nĩguo baba anjĩraga atĩ aiganaga itangi na no niĩ gwake ndongire mũndũ tũgakiuga atĩ kang'ei ongithie mwana nyondo na rũthiomi ni tondũ kaĩ mwana akĩoka tiguo marakĩaria nĩguo agakĩmenya marĩtwa ma maũndũ mwana amenyaga njĩra ũthiomi rwake akĩonga nĩguo no nĩ ũtakĩongire ti kwenda gwake tondũ tena iru nĩ mongithanagĩria ciana mũtumia angĩarorire kana akue rĩ ongithagĩrio mwana nĩ mũirue nĩ kwanahanĩka ũguo ona rĩngĩ tondũ mũndũ nĩ aciaraga na njĩra agĩciara rĩ ona mũtumia akĩongithagĩria mwana mwarĩ yũkeni mwana wa mwarĩ akamongithĩria kana wakongithia kĩhĩ kĩmũrwa nyina ndigĩkĩ ciarĩtwo nĩ nyina to nyina nĩ arwarire kana athiĩ kũrĩmia kana ekũraihu akonga mwarĩ wa nyina no na nĩ akĩrĩgĩte gũciara andũ matiganĩrĩ ũrimũ wĩkuo rĩ mũtumia aragĩciaraga na mwarĩ agaciara na mũkamũrwe agaciara ũkona wĩna kaburatha keho na wĩ gĩthuri na gaciarwo no nyũkwa ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩ ndĩ kamũicaguno kĩrorũmanya kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
o rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka uyu mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe. Sokete kujeta tukiaria kahutia na mwena Kenya
Nuga sisters. Itha wa Kamato. Mugambo ũcio raigua nĩ wa Joyce wa mama no rwĩmbo rwandĩkĩtwo nĩ Johnny Njagi rwĩtagwo ithe wa Kamakirũrũ. Good morning. Thaa ithano mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 43 kana thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 17 wĩtagwo mũciĩ ũtugi no ta 9 FM ũramathĩra kũ. How is your hustle? We ũrutaga ũrĩkũ? Ĩtũkũrire by the way ũngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 no ũtuire tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathirĩrĩka wakorwo wĩna mũnyaka tũgũtangatha wĩra waku haha ithe tiguo tuge wĩtagwo ng'ania wendagĩria nyama handũ fulani nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ bara ĩyo akamenya atĩrĩrĩ ũngĩkorwo rĩngĩ ũkiuma hana na hana rĩ na nĩ wahũta rĩ handũ ũngĩona kanyama karĩa kega mũno nĩ handũ fulani tarĩu andũ amwe no maingĩra harĩ ha Kĩomboyo harĩa nĩ ũndũ wa nyamũ icio marĩa cia mbũri Kĩomboyo ngurubani rĩ okire Sunday Joyce akĩhũrithia gathimũ asigwa kahadharani ndina nacio nĩ kanitha cia mbũri asigwetaga ũguo acietaga tarĩu for example nĩgetha andũ acio mamenye nĩ mũraruta wĩra ũcio mwega rĩ tatuai nĩ ndĩ Gĩkonyore Millers Gĩkonyore Millers gathĩrĩ kambuni yakwa ya mũtu Gĩkonyore Millers na twendagia grade 6 ukoragwo kũ koragwo Murang'a na rĩu nĩ tuona Gĩkonyore haha mĩtambo-inĩ na Gĩkonyore arauga atĩ ũhoro waku akarĩndĩ na Kamonde atwĩra akoragwo kũrĩa Thĩka nake nĩ mũtu athĩaga wĩta kũrĩa gĩganda-inĩ gĩake gĩtagwo Gĩkonyore Millers atĩ na mũtu ũcio wake nĩ grade 6 warĩ ũguo ũkarĩo rũciũ onyitaga data bomb tarĩu Jomo no atwĩre ũhoro wa mũratina ũrĩa arugaga tũgathĩrĩria ũngĩenda mũratina mwega ũgũthiĩ kũrĩa kwa Njomo wa Nyathira mũratina wake wanyua mande ũgokĩra Sunday ndũngĩthiĩ wĩra atĩ wega wa Njomo ndetagĩrĩra wĩkĩrĩrwo mũcere nĩ andũ ye nĩ agwĩkagĩrĩra kwa Njomo no nyiro tena ret nĩ ũmaro no na gola cukuru twera you give us a child we give you a lady we give you andot kwa Njomo ingira wĩna mbeca ukauma wĩ bank na mũndũ mũre bara twagwa tu promote mawĩra tiko mathũkia mũnene tigothũkia gathĩrĩria mbũkũ cia Njomo mbũkũ aya wĩ hau na no korwo gĩbatara mbũkũ tukauga nĩ mbũkũ Njomo agĩkũrehera mbũkũ njega kana cigetwo Rambo mbũkũ ici araciendera ciringi 600 mbũkũ ng'ima mbũkũ ĩno nĩ mbũkũ ĩroretwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa makoragwo na gatũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mbũkũ Njomo warĩa ũkagĩa vitamin C tukauga mbũkũ Njomo nĩ gĩaku mbũkũ no mbũkũ mbũkũ to mbũkũ ici nĩ njũgĩ gũkĩra mwene nĩkũgathĩrĩria sungula mjanja kuliko mwenyewe kuliko sungula kuliko mwenye sungula thungura hanywe thina mena kwambĩka mbara twendie ngũkũ cia gathĩria ngũkũ cia Wakarĩndĩ na uge nginya harĩ ikoragwo hetagwo Tamus Tamus Wakarĩndĩ Tamus General Shop asa ti shop ngũkũ itiendagio shop Tamus dishes sawa Wakarĩndĩ Tamus dishes Wakarĩndĩ mwendia wĩ gatũ kũrĩa mwena wa Kamakis endagia ngũkũ ti Kamakis we nĩkũ Tamus kĩrĩa ĩ marũrũi thome marũrũi haya take 2 Wakarĩndĩ Tamus
dishes niarakwenderia ngũkũ njega harĩa Maloloi hakuhĩ na Wakaluse. Yes, no ririkane wega atĩ warĩa ngũkũ ya warĩa ngũkũ ya kienyeji ya Wakarĩndĩ warĩa kĩbĩra ndũkerira ũrĩiguaga gũthiĩ kĩbĩra. Ririkana Wakarĩndĩ ngũkũ ciake nĩ noru ta mwene. Ririkana atĩ mĩgũnda itũ ndĩthiraga. Ũngĩhokera gũtangatha wĩra ũyũ nĩguo ũngĩtangatha. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ona ma rĩu tondũ ndũnagweta ngũkũ ĩyo nĩyũkaga na accompaniment ta chips. Ona tiga ũguo ahana rĩrĩ ahana gũtangatha wĩra andũ more. Ndũnginya ngũkũ iria watangatha ihana gũtũma mũndũ aendece kidogo. Ndidatangatha wega Wingo. Ai nĩ watangatha alafu nĩ watangatha ndagatha Wingo itekũrora wĩ hau na no wende gũkorwo ũgĩthiĩ abotige Wingo no cio wĩhokeire andũ arĩa wĩhokete wendete. One two take two. Wingo no cio wĩhokeire andũ arĩa wendete. No cio ũgũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege. No cio ũtwaraga ciana ciaku cukuru na agacigĩra hwaĩ-inĩ. Wingo ĩna atĩrĩrĩ Wingo ĩna cashback. Cashback no ngire ingĩago. Wingo, let's go. Download kũrĩa kwa App Store kana Play Store. Na ndũkerira. Kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425. Ona vyo kuona ushamba. Wingo, let's go. Very nice. Black Club. Nĩrathiĩ ũkĩte. Tuhecia Finsco rĩu. Haya. Simesikia kila detail. Nĩrĩ. This Saturday rĩu nĩ Finsco ĩtamũthikĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Juja. Mũthikĩrĩria wothe wa Inooro FM nĩ tũragwĩtĩra ndia nene mũno, ndia na mahoya, na no ĩgakorwo ta site visit ĩrĩa kũrĩa ũguo Junja. Nĩ ũretirwo nĩ andũ megwĩtwo Finsco. Finsco nĩ endia ngothi a mĩgũnda ĩna wĩigĩrĩrĩku. Finsco nĩ magwĩtĩte mũthenya wa Saturday no na ndũkariganĩrwo. Ma MC magakorwo me Kizangira kana Kĩhenjo na Ngoni wa Thoita ũrĩa wa Wima Iko Wima. Na ngũririkanie atĩ wehoka Ngai ndũkerira, o ta ũrĩa maandĩko maugaga atĩ Kenya na Kenya kongerero nĩgeka tũcemanie Juja tukauga Finsco let's go. Ongera nĩgũkarĩhwo nĩgũkahandwo mĩtĩ na kwĩna mbũri mbũri ĩno tena nĩgũkahandwo mĩtĩ na nĩgũgakorwo na mbũri na tukauga andũ moe kura na tukauga Finsco let's go. Ata Finsco let's go. Ndageria. The Finsco let's go. Ata ndo mwakura na Finsco magathi kũu na keti na Wingo ti ũgĩtukania handũ hatote mathaa ma advert. Mũndũ agĩthi magũrũ. Thikĩrĩria mwago ũcio ũreterwo nĩ gĩkonyore ũharĩrĩirio nĩ Finsco Africa na kahinda gaka Finsco Africa maragwĩtĩra ndumo ya kũrugũria Vantage View Estate Jumamothi na tariki 11 na nĩ kũrĩa Vantage View Estate Juja. Dakika ithatũ peke yake kuma Juja Town thioka tũkenerere kũhanda mĩtĩ ona tũgũcanjamũre na nyĩmbo mwaki tũgĩkũngũĩra Mazingira Day. Rwĩmbo rũgaringithio nĩ Steve Rogers nĩ ũndũ wa country music. Ha Ngogoyo Kariuki wa Kĩarũtara, Wacira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamanda wa Kĩoi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kegia wa Esther. MC wa igongona rĩrĩ nĩ Kizangira
niwe kihenjo na mundu gwitwo Saikjen Ngoni wa Thoita. Very nice, very nice. Tukite wega biyo. Nigukarĩo. Nigukarĩo. Aha. Mbũri igakorwo ĩkũu na andũ magakorwo makĩria for free. Yes. Nigugakorwo kwĩna irio nyingĩ mũno, nyama choma. Aha. Nigugakorwo kwĩna cabaci na indo ciothe ciothe. Mwago ũrambĩrĩria thaa cigana? Mwago ũcio ũrambĩrĩria thaa ithano cia rũcinĩ. So nĩ mũthenya mũndũ no oke na family. You get? Family friend. Gwetara aini atatũ ndauga makaina. Nigugakorwo kwĩna mũndũ gwĩtwo Steve Lonja. Very good. Nigugakorwo na Kiarutara. Nigugakorwo kwĩna mũndũ gwĩtwo Lady Wanja. Gwetaku nawe? Utanakiuga ingĩ. Naugo umwe ũcio nĩuga wakwa. Steve ũrĩa Gwetaku Lady Wanja. Kamande wa Kioi. Kamande wa Kioi. Kegia wa Esther. Wahome wa maingĩ. You get? Acio othe nĩtũgakorwo nao kũu. Mwago ũcio wothe mũthikĩrĩria backup. Nĩ Saturday. Saturday. Ta mere Gĩkonyore nyagakorwo kuo. Gĩkonyore himself, the drunken master, the young billionaire, nyagakorwo kuo. Mere Kamonde nake the vocalist, the soloist. Kamonde nyagakorwo kuo, muhoyani woma. Muhoi. Ukuringa we. Gĩkonyore we. Muhoi. Andũraingia na Fisco Wakarede nyagakorwo kuo. Wakarede nyagakorwo ho nigetha akimenya ati ithĩnjagwo ĩrĩa harĩa ĩnoreire. Igereria ndacemania ndagwetagwo Jinja. Ndũ wa Fisco Africa. Ithĩnjagwo harĩa ĩnoreire. Gĩkonyore gweta rĩrĩ. Akarĩndĩ. Akajekia rĩrĩ. Lakini mere Vantage View Estate where lifestyle meets investment, and this is a product of Fisco Africa. Yes. Hau nĩ hega. Gĩkonyore gweta rĩrĩ. Agweta ũhoro wa gũthiĩ kũu na Wingũi. Ndaririkana rĩrĩ. Ndaumire haha tũkĩoya matatũ. Bathi cia Kamuru athia kuona mundu na hau Kamuru ndio ndereba kana nĩ mutumia wa muhitiirie na kaba we ukoe murathime na ngari cokagia ngatho ndũcemanagia na mathĩna marĩa macemanagio namo nĩ andũ kaba gũthiĩ ithoko ndũthia na Wingũ kaba ũkorwo na ngari yaku ndereba rĩ ndiĩ kana nĩ gũkĩhĩtĩria mahĩtanĩtie na mutumia wake magakĩhĩtanĩria mũciĩ agacoka gakiuma wĩra mataiguithane agagĩthiĩ wĩra mataiguithanĩtie tũgĩkũra tũgĩkiuma Nairobi ndereba agĩgĩthiĩ no mũgĩthiaga mũkĩigagwo mwagĩkinya Rwai mũgathiĩ stage ya ũkaigwa stage yakwa ũkaigwa stage yakwanyu haya rĩu tũgĩgĩthiĩ ndereba akĩgũthagũthĩrwo nĩ ikanga weka akĩiga mũtumia wa mbere no nĩ ambire kũrakara aiga rĩ agĩtũgĩgĩthia ikanga rĩkĩgũtha rĩngĩ kuku weka ndereba akĩmũrora ũguo akicoka akiiga no nĩ araria nĩ arathia akiuga arathia ona hau tondũ nĩ ndakuĩirwo hakuĩ nake athia akĩhũra kanua athia mũrakaru mũno ndereba rĩu ndereba akĩiga mũtumia ũcio nona nĩ mũrakaru athia ringaringĩrwo rĩngĩ harĩa hetagwo Dune hetagwo the Dune ithuĩ tũhetaga Dune aringaringĩrwo akiuga ndekũiga siweki ndĩrathiĩ na inyuĩ na ndĩmũcokie Nairobi thĩna nĩ rĩrĩ ona no arathiĩ akĩnegena ũguo othe akiuga nĩ egũtũcokia Nairobi ngari nĩ thire no rĩu rĩ nĩ atigire kũrora mbere aratũnegenia aranegena atũrorete na ngari ĩrathiĩ na gũkũ mutumia warehe mũkũrũ rĩ yambia kuga mũtimũhoere arore mbere tũragithia ona tũkabagĩte tware na tũco anegenire rĩu ndereba athiĩ ngari nĩ yũrire bara ndauga ndiramũiga rĩ mũtumia andũ mauga Ngai mũtikĩmũthaithia arore mbere Kamande ona titene ira rĩrĩ nona mũndũ ũrĩa ũkorwo media akoragwo ndereba molasta karũgano ta kau ndĩraririkanagia Kamande atĩ rĩu ndagĩkĩraga thikarũ maingĩra tũnicani makinya harĩa ũguo mũthaiga rĩ
kangare kiringa mlango ndarugamire athire kurugama haria cukuru-ini haria mbere utalii haya ucuru mutumia akinaga akiuga uratuma nginya njoke guku gwothe ni bakiuga isia haya ayoka akiringa Allsop ungiarugame ndarugamire Allsop athire roasters haria bridge-ini mundu aumagira Roysambu akiuga mangai ahetukia nie nekuona makwete akiringa Roysambu akirugama kethura ibote tulikiria aumire tu ngari ugu agithiuruka mwena wa ndereba amurikire ngundi ikagara kimo agithi kuma ikara hau ande muhuranie nake wewe ni tigwa ni ukuguthaga o madereva macio makana matugo akwatokia nduri na madereva mathie kwa stress na baadhi ugitwara ngari ka model migwa dereva click ahura kanua umai ogo kiuma tena ndararugama haria athire kirugama no haria athire kirugama haumire nginya uri guthia mbere atekire time iyo taumire ithua nginya ikanga musoro yendaga riri ukimenyora umira Roysambu ri ngingira Allsop uge wigor Allsop agicithane gukuhetokia ri akuigira haria hagirire taru dikaraga nitene muno when I was in primary ndambataga uguo ndiki mwana kinini ndereba wa ngari akinjira atiriri makangora muragia mundu ni urathie ngimwira nie ngingira ngari tukiambata twakinya haria haitu hawa modern ri ngimwira indu kinjiga kinjira ya kibao ngimwira giaki akijai we twaye uko ngimwa we niwe unjurie kandrathi nie ni guthia nyuma sawa so no njuge ona makanga macio mura mukanya rathi uria mundu kana wina mbia tondu ni guthia urathi na ndungithura kuheo ri so acio mari hitukanagia ukamenya na agira mahenanagia ngari ni mapresa agira mahenanagia ni thita sorry mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho mĩaraho mĩega na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ tũrambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa magana ma onjoria harĩa mendagia indo ciao harĩa itũũra-inĩ rĩa Fig Tree mwena wa Ngara matũngĩtio hathara nene thutha wa indo ciao cia biacara kũmemendwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ahũri biacara acio moigĩte ona matirahetwo notithi na matũire monjorithagĩria hau kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ rĩu makĩenda thirikari ĩtarĩrie gĩtũmi gĩa gũkorwo ĩkĩmathũkangĩria indo nĩ muoroto wa kũmahamũrithia. Sam Njũgũna arĩ hau Fig Tree tũnyitane nake mwe kwa mwe tũmenye marĩa marahanĩka ithaa-inĩ rĩrĩ. Geithĩka Sam. Ngatho cia mwanya muno muhia wa Maina na nĩ mũtogu atariria ndĩrakwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe hũrĩte kambĩ Ngara na nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa onjoria makorire kana marokire gũkora ibanda ciao ikĩrĩkĩtie kũmomorwo kwa ihinda rĩrĩ ngonge nyitane na onjoria matũtarĩrie thĩna wao nĩ ũrĩkũ twambie na rĩtwa maitũ no tũtarĩrie thĩna nĩ ũrĩkũ. Ngĩtagwo Rebeka Kĩmondo kana wa Kĩmondo tũraire gũkũ tũtinainũka twarara kĩndũ thaa 10:30 nĩrĩo tuonire borithi igĩrĩ cioka twacoka kuona ngari 10 cia borithi ciũkĩte irĩ armed na lori ĩngĩ ĩrĩ na mĩtĩ na mabati twakĩũria nĩkĩ
gutire miario ni kwenja marima na kwambiriria kuhurira micumari twamwira atire tuhingurire njira twamwira tuhingurire njira ni tari tuthogothire athingire barabara yothe nginya ahinga njira ira tugeragira ithu ambiririe kugona ni enda gutumomorera cocoro na ahingiriria indo ndakimuria atiriri thitima eno iri haha ri na niyo tuhuthagira cocoro ngima ri urenda urenge tutuike ningi ni twathukia itura riene murendekithia ati nyumu rita onjoria ithu turenda tuke Ruto niwe president witu na Sakaja na andu acio angi othe mokite kuhoya kura ara maingirire na UDA na ara mataingirire na UDA na ara maingirire nayo mamenye ithuĩ tũ gũkũ nĩ ũndũ wao na nĩ ithuĩ tũmaigĩte gĩtĩ-inĩ kĩu koguo matige gũtũinũkia mũrendekithia atĩ mũrĩ ta onjoria mwena wa Ngara twanjie na rĩtwa niĩ njĩtagwo Jane Kang'ethe ndĩrahoya thirikari itũ ya William Ruto ĩmenye harĩa gũtũtwara tondũ rĩu tũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire tondũ gũkũ nĩkuo twĩrereire na tũgakũrĩra kuo no gũtũreire ciana citũ tũngĩmũhoya amenye harĩa gũtũikia tiga gũtũingata ũguo aigirio ka gũteithia athĩni rĩu nĩguo twetereire rĩu oya tũtware handũ hangĩ tondũ rĩu akora nĩ acio mokire ũtukũ ta niĩ ngwĩtaga ũtukũ na thimũ na ndakombora ngari ndoka kuma haha rĩ mũrona ũkũhana atĩa mũrĩ ta onjoria Ngara twambie na rĩtwa kwa rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Susan Wanjikũ na tũrĩikaria Ngara na tũrĩ andũ makĩria ya 600 tũtirĩ na gwa gũthiĩ andũ nĩ mainũka kwĩ andũ indo ciao cirathũkĩra mathito-inĩ atuonie kũrĩa tũgũthiĩ tũrĩ aikari a Victory Ngara nĩ gatho mũya mũino wa gĩkiu acio nĩ onjoria mwena ũyũ wa Victory Ngara barĩa magĩkĩrokire gwĩkora biacara ciao igĩkĩrĩkĩtie gũkĩmomorwa kwa ihinda rĩrĩ gũkĩrĩ na ndũgamano thutha onjoria gũgĩkorwo magĩkĩmomorete kũrĩa gũgĩkoretwo gũkĩirwo njoke mwaro kũrĩ mwena wa studio andũ-inĩ ha Inoro FM kuma Ngara gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Mũhĩa nĩ ngatho Sami tũthiĩ kũrĩa Naikuru na ene mathukuru ma kũrutana ũtereba wa ngari nĩ meheranĩtie na mahĩtia ma gũkorwo na itemi o rĩothe harĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara makĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru moigĩte mĩtino mĩingĩ ĩcangagĩrwo nĩ matereba kwaga kĩharĩro no ti mahĩtia ma thukuru cia ũtereba. Ndari cia rũhonge rwa ũkui NTSA ironania andũ makĩria ma 3,500 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao mĩtino-inĩ ngũrani ĩrĩa ĩhanĩkĩte mwaka ũyũ tũrĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Anyiti itemi aya marĩtie thutha wa mbũkĩrĩra kwerekerio kũrĩ mathukuru ma ũthomithania wa ũtereba bũrũri-inĩ thutha wa mĩtino ya barabara gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũyũ arĩ Samuel Kariuki mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathukuru maya gũkũ bũrũri-inĩ. Twambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo PDL, Provisional Driving License. Ũgaikara thikũ 21 nginya 30 ũkĩrutaga ngari. Warĩkia kwĩruta ũgatinĩrio kĩndũ gĩtagwo test, ũgatwarwo kĩgeranio no ũhĩtũke kana ũgwe kũringana na ũrĩa ũrutĩtwo. Curriculum ĩkoragwo ĩmwe Kenya ng'ima. Koguo mũndũ kuga atĩ driving schools nĩcio irakosa accidents kana maũndũ macio maumĩrĩte ti ũhoro wa ma. Kũringana na anyiti itemi aya maugĩte kuongerereka kwa mĩtino bũrũri-inĩ kũracũngĩrĩrio nĩ mũtugo wa ndereba kĩũmbe arĩ barabara-inĩ. Gũkũ na watwarithia a nduthi nao magĩbatarĩkana kũingĩra mathukuru ma ũtereba nĩguo mataũkwo nĩ mawatho mahũthũ ma ũhũthĩri wa barabara. Joseph Kirago nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno gĩtaro-inĩ kĩa South Rift. Ũndũ wa mbere nĩ attitude, ũndũ wa kerĩ the peculiar character ya Kenya nĩ ũkuona mũndũ akũhetũka na ihenya no after driving another 100 meter ũkamũkora arũgamĩte ũkoria akũgeragia gũkũo bara agĩthiĩ kũ. Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ tũtiĩyũĩ na tũtiĩyendete tondũ korwo twĩyendete tũngĩtuĩka our brothers keeper. Mothe kenda ikũmi ngwatanĩro ĩno nĩ nyũrũrĩtie maabitha a ũmenyereri barabara-inĩ arĩa makoretwo magĩkuithia mathukuru mao mũrigo wa wongerereku wa mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu nĩ kũrarĩ na accident kũrĩa Kariandusi. Accident ĩno rĩ ndereba ũrĩa wakocire rĩ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩtwarithia ngari makĩria ma mĩaka 10. Ithuĩ woka cukuru tũgũgũthomithia twĩna mawatho marĩa mothe mahũthĩkaga ĩtagwo the highway code makwĩraga atĩrĩrĩ ndũkahĩtũke kona-inĩ ndũkahĩtũke mũndũ harĩa he continuous yellow line. No rĩu mũndũ angĩkorwo nĩ aciria kũhĩtũka aumĩte na Nairobi arathiĩ maĩ mahiũ nĩ ambĩrĩria gũikũrũka ũguo mũndũ ũcio rĩ nĩ ũkuga nĩ gũbundithio atabundithirio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũtirihĩre kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ kũrĩa andũ akũrũ makĩria ma 2,800 na arĩa mahurũkire wĩra rungu rwa thirikari ya tene ya Kanjũ rĩu nĩ mamũkĩrĩte marĩhi mao maraheirwo ceki ya ciringi mirioni 800 nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu torĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Makĩria ma aruti wĩra 280 ahurũku wĩra arĩa marĩ aruti wĩra a thirikari ya kaunti ya Mombatha rĩu nĩ mahetwo marĩhi mao ma kũhurũka wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha. Ũyũ nĩ Fatuma Hussein Faki ũrĩa nĩ ũmwe wa akũrũ aya. Ni muda mrefu tangu tuliporetire twapanda tukishuka hatujapata
kupata mapeni haya, lakini kwa leo kutuita kuja kutupa cheki na kukata keki na yeye, twashukuru sana kupata hii LAP fund. Wingi wamekufa, lakini sisi tulioko hai tunashukuru. Tutabeba cheki yetu ya milioni 800, lakini na sisi tutaka tuwajulishe watu wa county, sisi tunakalia deposit anytime, tunaweza kwenda kwa Bwana Godi. Kwa hivyo ile interest yetu tunaomba tupewe. Mwaneno wake gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdulswamad Sharif Nasir oigite uyu ni mubango wa mbere, akiuga nimeguthie na mbere kuriha marihi maria matigaru. Uyu ni Paulina Oginga, afidha wa kaunti ya Mombasa. Katika hii group ambayo iko leo, si retirees peke yake, tuko mpaka na beneficiaries. So beneficiaries ni familia ya wale ambao washaaga, tunawaombea, lakini tumeita familia zao waje wachukue checks zao. Hiyo ni phase 1. Hii wiki Mungu akitujalia tunaenda kufanya malipo nyingine. Oho aruti wira ya Ahuru Kuwera moretio kuigithia thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa. Pesa ya Mombasa ikitoka hapa ingie hapa, isiwe inatoka hapa inaenda huko mbali kwingine, na wamekubali, na kuna mazungumzo sasa hivi tunavyoongea ili ile pesa iweze kuhifadhika na kuweza kutumika hapa hapa. Huyu nake ni Francis Thoya, munini wa gavana wa kaunti ya Mombasa. Kile kilio ambacho wengi wa hao retirees walikuwa nacho kinaenda kutatuliwa, na pia nieleze kwamba tumeweka mikakati ya kueleweka kuendelea mbele, kwamba kila mwezi tutakuwa zile pesa ambazo za pension tuna deduct tunapeleka. Hadoine ha Inoro FM kumango ko gicwa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewira-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai, andũ a nduka nĩmamenya nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde the kahana njahi. Mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araithaga nginya mahoya. Muthenya nogakia Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na wa Karede na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩthagĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Wĩimbo nyondo-inĩ hakuhĩ na guoko no ũkorwo ũrĩ dalili ya mũrimũ wa kansa ya nyondo. Rangi wa nyondo gũcenjia na gũtuĩka wa orange kana kũigua ruo mũthia-inĩ wa nyondo kana nipple no ikorwo irĩ dalili cia kansa ya nyondo. Cerera ndagĩtarĩ narua na mĩtũkĩ ũngĩona ũgarũrũku o wothe nyondo-inĩ ciaku. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mũgũnda ureka atia nyũmba? Ndeka ũguo ndauga njoke tu nyuge kombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai tondũ icio ingĩ itatũ ndinaigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo kũnyuĩte nyingĩ? Ndarigua atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Nĩ wamenya. Kenje kĩ ũguo kĩnina gĩkombe gĩ kĩmwe thiĩ karĩme rĩu. Wakimani ona ndũgatindi ũkĩmaka. Kuwa na mbirika. Eden Tea ni macani ma gĩkĩro kuma Karira na Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Wanjoroge njĩra mũrata na nĩguo rĩera rĩcenjagia na ihenya rĩ, mũndũ
Mundu angika atia agie na urimi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya. Mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu. Thikũ ici niguo kire mbembe cia gukura na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Iriko icio mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini. Murimi wa mbembe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 hari o eka. Nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level, na ikuraga kwa ihinda inini muno. Ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima. Kumenya wagiriru wa mbembe cia kuhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise. Ni undu uhoro makiria hura 0741282467. Download app ya Farmrise thiini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa mbembe. Egithe Ngai wakwa ni waiguire ngikaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Niĩ njĩtagwo Gia Ndung'u na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ ria o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Correct.
nä ruo latesta kuma kuri Lucy Ng'ang'a rwitagwo nä kwanä ndakwanä na Lucy Ng'ang'a ageithike sana aria hothe kana arä na ero nä ageithio nä tima therereka wa Karĩndĩ Kamonde na Gĩkonyore. Asante sana. Etha thita muthikiriria ina ndagika 19 na nitwaingira thiini wa ikereka ria muico ria therereka itagwo WCW edition na Wednesday tariki 8 mweri wa 10 mwaka wa 2025. we mwena uriku uratwamukira na njira hana atia nduthie kuria gwa 22989 kuni mwena wa SMS live ito mwena wa Facebook atweyoni live ito mwena wa YouTube na kutweyoni na toguo tu mwena wa TikTok ne Inoro FM Facebook Inoro FM YouTube Inoro FM koguo tugaga ugathie ugatuika murata witu. Yes atiriri idi korire mundu no akore o uguo tumutangathire ha free twa andu eri hae Inoro nie njitagwo Karanja ndutaga wira wa Uji Power haha Kikuyu kwa Mido muke munywe gikombe nä ciringi 15 nä mwaigua nä twaigua munene nä twaigua mundu wä Kikuyu hivi sasa tu promoters mundu wä Kikuyu Karanja nä arendia ucuru wa Uji Power haria kwa Mido na nä haria kwa Mido wina ciringi 15 gikombe kigima kimwiri Karanja turenda mundu uguka hau auga nĩ wa Inoro kana akuigua kwa Inoro rucio gatwira okay tomorrow ugatwandikira SMS ukathiririka 22989 utwire muraugire moke manyue ucuru hakwa na nĩ moka nĩ manyua na manjira maiguire kwa Inoro Karanja Uji Power Kikuyu kwa Mido iyo ni hazo ta promote iyo ni njega niketoege hau jipango ndakuongerera atiriri ndakuongerera andu gathukie ma jathukia ituko promote biashara na niguo ndakuga atiriri na ni andu na ni no nguthi kunywa ha Karanja very good na ni mutumia we hau urenda mundu unywete Uji Power ajethe mundu wetagwo ntwa promote haso imwe reke toege we can do two sindio tukaire yakwa nio real deal toege jetagwo James Waiganjo wa Njeru okay na kuanga na duka in Thoita iko kama sharia Mathioya please waambie wakuje wanunue wa Karĩndĩ mane mathie hau jetagwo James Waiganjo wa Njeru na kuanga na duka Thoita kama sharia waambie wakuje wanunue wa Karĩndĩ andu ni mathie hau kama sharia na wathie hau uge watumwo ni wa Karĩndĩ na Kamonde ndukagwete Gĩkonyore Hata uge ero ndakagwete Gĩkonyore auge uguo na ndero ndikagwete Gĩkonyore mundu ndona auga ati endagia Mursik aiko ndiwe haria athie alikuwa hapa ndigitwo Mursik ithetiria riria ria kiria ria wakale ndanyure Murang'a andu ndanyure Murang'a iria rekirire sukari ukikira ikira muingi riu reke ngui riteithagia naki iria riu ihana murungana ke wacha ihana takum niki takum ni ga chocolate kana tweragwo ni tata wa murio gaga atia gagatuma ukorwo wina energy ya kurugaruga ya kurara wega iko ihana ya kurora muci ko ihana ikorwo ni ukoragwo na low libido ni teithagia muno wamenyire atia munene ndi mukariu ni ukahuthirite riu ri kiendaga mundu ta Gĩkonyore uritwo ni mundu ta Gĩkonyore uritwo ni kandaga tuhutithia no weapon formed against our lives shall prosper ni do chemist riu ri
Nyodo wa chemist. Chemist kiega munene. Hai dirisianyi. Rikira iri. Ndio yo. Ekate. Moderno na madeni. No le guatiana. Ni no me ni de malevi. Ye di getiro. Ne di getiro. Aiya, makugere murethi ukwaragia. So wehithaga urethi-ini. Wenda gwika ena wenda my mobi wingo eni ni gwika wingo kamondeke my mobi nyina nie ndimutware kuria kwa Finsco no gwa Finsco tuguthii ithuothe apo fiti twende bas. Aya rimwe maundu mahina magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwa ni ibataro ria na ihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutugwaku wega amuturenda gubangira uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi na ria hinahi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na na mituki gutire maratathi referrals payslips urabatara niguo uheo ngombo kire urabatara ni thimu yaku tu peke yake ni uraheo ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire. Angikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi weterire oriria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo yo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhura na beno *531# na ukeyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu peke yake ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe utuku weekend o muthenya ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku narua na mituki marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumirire MyMobi amukira mbeca cia na ihenya hura *531# o riu tukusort. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Hura *531# o riu ukue sorted. Twende gigs wingo asa ugo na offen aya wingo no cio wihokeire wingo no cio wihokeire andu aria wende okay one two go hihi no cio wihokeire maitho ni uronio nginya ni ran wingo hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki na wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukwira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gugukua mathaa-ini ma utuku riria wina mihango yaku riu turakurehera wingo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui wa matereba mena wigiririki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari na wingo. Download wingo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo wingo kuri 20425 unawe ukuona usamba wingo. Let's go. Undu mwega ni ati watire ni hau ha cashback undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na wingo. Tugathiririe mbuku ndukwenda tugathiririe mbuku gathiririe mbuku bas we hau na no korwo ugibatara kureherwo mbuku njega mbuku iroretwo ni mandagitari meno camba Jomo Mbuku ni marakurehera mbuku njega mbuku ungirera family yaku uhoreire wega wa mbuku ici ni mbuku ngima mbuku njega itare na ugima moru wa mwiri. Jomo Mbuku ni athinji njorua Kenya ngima we hau we na mukawarano ndaukorwo kireherwo mbuku we hau we na igongona ndaukorwo kireherwo mbuku. Jomo Mbuku let's go.
nä tå rendia na kiro nuthu nä mwaki pio wanyita Njomo Mboko ayo nä gå kå rä ha tå rakå rehera Njomo Mboko Njomo sasa ningerikia undu mwega ni ati wana waria buku we customer ni okay ni raheo cashback waria buku ate wira buku ni njoge asa icio tisia kama quality ndeto cito asa ndio migwa ngenda-ini twathie kamucamanio tumenye atiriri thiririka niki muraturia na mena urura gikonyore wina bata na wira wako aya mena wira turathie kwa Jeff thaisi aya mena uruna niwe ndeonera mena uruna inywe pio we kwaja we niwe wauga ati Joy ni munyui woma aya icio ni ciakinya isikinyire tena itirendete wewe AI uracokora turuma hawa ratisin urajitire lunatic nä å rathire gå tuä ria lunatic nä kä lunatic nä burana ä rä å rekä araririe miario ĩmwe ati deal with lunatic nĩ ũndũ wa ciringi igĩrĩ cia gĩkonyore experience. What do you take us for? We ndũkambia kwaria maũndũ moru kana ngũnyuĩre ũkũnyuĩrwo nĩtinie kamode kuga mbũkũ icio ti fresh nĩtinie kamode we tue kamode nĩ wanyuĩra na niĩ ngũnyuĩre aya we nĩ ũranyua back one aragwĩkĩra cashback akũringa cashback there and there amũnyuĩraga kũnyuĩra tukaiganana kanira tarethi erĩ one akũhe cashback muda cashback yo rĩu nginya nguo nĩcio nginya nguo nĩiragũthirĩra ama cashback we aruma kamode agakũhoera niĩ nĩ ndĩrire tũiganane njũke level yaku ndĩ fan wa show yanyu kũyũria ndĩ wa fan wa kũyũria mũno na ona nĩguo ngwĩraga akamode hana makarĩndi show ĩno ndĩreka wega ĩrĩkũ ĩno na mimi tena mĩario ĩno tena recording ndĩkĩrĩrĩka na ndame akorwo hena show ĩnyitĩrĩire kambuni ĩno nĩ kũihũria na mũga tũtirĩ na icoka ta kũihũria nĩndahenania no tanona ira ũhoro wa ira nĩũrathirire kĩaria na saidi mbere ya mũtũrĩre twario ũndũ wa ira rĩ ũgathira no ndĩ no tũkĩona icoka rĩu ona ũmũthĩ tũtirute mai yedi na icoka ndĩ na nda athitaethane nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe kũgũra mũgũnda mwega gũkoretwo kũrĩ kũritũ gũkĩra gwetha mbeca cio ciene, no rĩu mĩgũnda mĩega ĩtigarĩire gwa Finsco Africa. Finsco Africa mena project njerũ ĩretwo Vantage View Estate. Vantage View Estate nĩ mũgũnda wĩ ndagĩka 6 kuma Juja taũni, na nĩkĩo tarĩki 11 mweri ũyũ Finsco Africa maragwĩta kũrĩa Vantage View Estate Juja tũhande mĩtĩ, tũringithĩrio ngogoyo, country music na ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra ng'ũndũ. Nĩ ũndũ wa kũmenya maingĩ megiĩ Vantage View Estate kuma Finsco Africa, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Thĩrĩrĩka na Hagaria Saturday Edition. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kwaga gũkoma toro wa kũigana ona mĩnoga nĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩũru mũno barabara-inĩ citũ. Matereba arĩa marutaga wĩra na ngari cia gũkua mĩrigo ona andũ na mathiaga ng'endo cia kũraya kaingĩ nĩo mekoraga thĩna-inĩ ũyũ. Arĩa mamandĩkĩte nĩ tũramũririkania atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ndereba nĩ arakorwo na ihinda rĩa gũkoma wega na akahurũka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo twĩtheme ũgwati na tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Managereria imwe thĩna-inĩ, tiranagerera imwe ruo-inĩ,
mundu ni ari muthenya wake na tutioe ni wauga kia mbere na ucemanie na mundu makiogwe wa muroroko na tacenjanitio Ngai wake unite thina maguru akauhituka torugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe ire mundu anaciara thina na kaongithia niguo ture gwake thina ni karwimbo gaterutagwo mundu akoraga gikaina kia hinya wigai korwo thina ni kabuti gutire ungitura keigiriire Murungu niunaga thina maguru ukauhituka torugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe Kadere oro nehurukite haria ngimimenya yarihuka Nairobi nendana mucerera cite oro anyititwo agethera ciana ngari iyo enayo ni yake ti yao koguo ikaraga ni gwake ti kwao Murungu niaunire thina maguru akiuhituka torugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe wira wene tari wake iyo ni neti atuire ikagia rui muthenya umwe ni ugathie kumigucia umake wanirire ta Peturu thutha akiura kiriio mugunda wa Boazu ndoyo gatuika wake Murungu niaunaga thina maguru ukauhituka torugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe urokaga menya gugatira nyama ciakorire wacu mugunda wimena ni kiambiriria gia thina manikuo nyina na ithe wa guthina au ndukuroka matuko maingi rukunyarariro inde iraya Murungu niaunaga thina maguru ukauhituka torugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe ukoma kuriria magia na hinya mahuthire kwambararia mundu ungi ciande ciaku riria ciagia na hinya reke mundu ungi acira ngione mbere ciiko cia mundu mwega itikorira Ngai ndangiria wega na uru Murungu niaunaga thina maguru ukauhituka torugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe Asante sana. Ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauhiririe kayago gatuika mwaki munene ucine gituamba gia thina wothe ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria
kaoria kauĩrĩrie kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe. Etagwo Muigai wa Njoroge rwĩtagwo gakara ka mwaki na nĩ ũrageithio sana nĩ mũikari wa Kirinyaga County. Nĩ ndageithĩka sana. Nĩ ũrageithio mũno nĩ mũikari wa Nyandarua. Mũikari wa Nyeri County nĩ akũgeithia mũno. Nĩ ndageithĩka sana. Kiambu County na Nairobi nĩ marakũgeithia. Nakuru City wamekusalimia sana. Ndageithĩka sana. Nĩ wona kũndũ gwĩtagwo Eldoret nĩ ithuĩ marathikĩrĩria. Nĩwe nginya gĩcũa-inĩ kwa maĩ makĩrĩ Inoro matongoretio nĩ reporter witũ wĩtagwo Mande akomita mboni. Nĩ ndageithĩka sana. Ona kũndũ gwĩtagwo Meru nĩ wona Embu County no twageithio nginya Embu nĩ andũ a Embu. Tuko na watu wengi sana mitamboni nginya kũrĩa kwa 22989. Oh sorry. Ongeithio nani ngũtũmana. Nĩ mwageithio nĩ Sifo wa Mwiki. Sifo wa Mwiki wa Kasarani. Etagwo Sifo Maina. Na twarĩ nake? Twarĩ nake Murang'a. Ageithia mũno wa Karĩndĩ na ageithia mũno Kamonde. Na wa Karĩndĩ mũno. Ngũhang'ĩra Sifo. Hang'ĩra. Wega wa Sifo reke gĩkwĩre. When you're in a relationship with a chief. Free advice. Take it to the bank. Yes. When you hangera guhangera Sifo. When you're in a relationship with a chief. Omenyere maũndũ maku mothe nĩ mathi wega gũtirĩ hĩndĩ ũkanyitwo tondũ nĩ Sifo andĩkaga marũa ũnyitwo. Nĩ wanyita ndũkagĩa homa. Tondũ handkerchief Sidoreka ko handkerchief sidoreka gero kwa Sifo. Ndiguo etago Ngasifo. Ĩrĩcira ya baba wanyu nĩ werorete igũrũ kwanyu. Ndiarorete na kanoge. Ekũroraga mũno. Ekũroraga mũno ndarorete. Ikaraga theka imagine nĩ kĩrĩgĩro gĩa kwanyu. Nginya ma sibling manyu. Na kende miraga hoke Ngaitani. Ukoragwo nĩ first born. Nĩ first born. Nĩ wekĩorereria. Nĩ kĩorereria. No ndahikĩtwo nani. So tauga na gĩthũngũ. Niliolewa na mimi. Tauga na gĩthũngũ. You are now married with me. Uga ndukarorwo igũrũ mũno. Ndiye wa mũciĩ ũcio. Tũti wa mũciĩ ũcio. Ndiye wa mwana wa mũmwe. Wewe prodigal son. Kĩhumo gĩaku nĩ kũ? Nĩ Murang'a. So ona baba wanyu arĩa wa Murang'a kũu aumire. Arĩ wa Murang'a. Ona mathi arĩ o neighbor. Rĩu no nĩ ũmũĩ? Mũthee wakwa. Mathi no itoĩ. Nĩ kĩrĩu nene wa ĩtũtuga wa kũhikwana. Ũndũ wa gĩkora mũthee. Wahikirwo na mimi wa miaka igana. Mũthee wahikire na nĩ ti mami tu ahikire. Ndio Fisco. Ndio ndo serious. Wagaithio nĩ Masekariuki. Nice to do. David Ole Pesa, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Mũthee wako iko nani? Mũthee wahikire nake. Na madobatie kororo igũrũ. Nĩ mekũnoga. Makorora igũrũ nĩ mekũnoga mũno. Nĩ marorete. Tũthiĩ Fisco ya? Azura mũthikĩria witũ atĩrĩrĩ. This Saturday barabara ciothe irorete kũrĩa Vintage View Estate project njerũ mũno kuma gwa Fisco Africa. Now Fisco Africa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda na mena project ingĩ mekĩte. Ũguo nĩ kuga history yao ĩ sawa. In fact, mena project yetagwo Thika Groove Chania. Ĩyo ĩkorwo ĩgĩthira. Mĩgũnda yao harĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo kana harĩa mendagia handũ prime. Tarĩu na gũkũretwo Vantage View Estate
akirenda gika ithathatu peke yake kuma Juja town. Yes. Kau ne kundu ngigura wikarage kuo ugiukaga wira nginya Nairobi. You get? Yes. Ni kundu ngigura uikarage kuo ugithiaga wira Murang'a kana Keno. Tondu ni handu he gatagate handu he igite wega. Na ni wona Saturday no Anerio Finsco Africa makaruguria project ino iretwo Vantage View Estate. Vantage View Estate. Thiine wa kirugurio giki undu wa mbere tondu gakorwo ari mazingira de muthikiriria tugathie kou tuhande miti. Yes. Toguo tu. Tukiona Vantage View Estate twambe tuheo gia kuria. Wanyita. Mburi tele na ruaro ibo bado na ni Saturday muthenya by the way kuma thaa 5 uguo ni kuga no ukena family yaku tondu ndu wa mbere ndurarihio ona 10 kuingira kundu ku. Yes. Ni wona rwimbo Steve Rogers. Yes. Ni undu waku we wendete country music. Ni wona mundu gwitwo wa home wa maingi. Yes. Joseph Karioki wa Kiarutera. Yes. Wacira wa Karangatha. Yes. Mundu wetagwo Lady Wanja. Kamande wa Kioi. Peter Kigia wa Esther. Yes. Acio matunengere ngogoyo na njira njega. MC wa igongona riri. Uane hokuri. No uane hokuri. Kihenjo. Kihenjo. Yes. Original. Mena section. Goni wa Thuita. Goni wa Thuita. Umesikia mwago? Ni mwago tu. Iwo leo roboetio. Aini wa bawane ngero Kraina puke. Kega. Wacoka wane ngero ma MC Maria Fire. Kihenjo original na Goni na toguo tu. Waheo mburi uri. Wikare wi mukenu. Ni tugacamania ikou andu angai. This Saturday tuga ni kuma thaa 5 cia rucine ukanginya wionere mugunda ucio niguo kigura umenye ni ku uragura kabisa na ndugetikire kwitukwo ni mweke wa kwigwatira mugunda kwa Vantage View Estate. Vantage View Estate where lifestyle meets investment. Uga tugacamania thaa 5 cia rucine kabisa twende hivyo mpaka jioni. Kwa nikuwa tugatinda ithuĩ. Yes, Gikonyore agatinda kuu Saturday sindio? Negatinda kuu Wakarinde Saturday tuthie kuu Kamwode Saturday tushinde huko twina Finsco Africa. Our Saturday sorted. Of course handu harari yo nyama no hage ruhia. Kwanza kire joy ya unduire. Ni ndiendaga gwitiro manyama ni. Hapana. Tiga kuga manyama. Ni manyama. Hapana. Abaishia. Thenge ona thambio ni renunga. Nikaruhia. Tugathi na njomo. Iko kiana ndia. Tugathi na njomo. Thikiriria. Nagatorera njomo mbuku. Nagatorera mbuku. Mbuku njomo tigatorera. Na nira heo cashback. Wale herwo mbuku. Nasema Juja Saturday no. Yes, kuma thaa 5 cia rucine. Ni mwagithio ni Mankush. Ni twageithika sana. He mitambo-ini muno. Mwire ni twamugeithia sana. Ni thwathikiriirie. Na cere. Mitambo-ini. Ini. Gacaki ni kamachuire. No kinya. Ni agetwe tukimwethe. Kana agicokie. Ni agetwe. Bisofu nyacokagia guoko. Ni mutana muno. Ni ndacemania na kindu kia Mankush. Kiugo nani no ni mutana. Na ndugiuga no ni mutana. Ni mutana. Ani mwageithio ni Ngaro ya Junior. Wapindulu. Wapindulu Zangaloya. Subukia 001. Ene subukia kana kiria. Subukia 001. Ndekia MP Subukia. Njuguna wa Luthuli amewasalimia sana. Ni twageithika. Na ni mwageithio ni mundu itagwo riri. Joan Shikego wa Mamake Taraji. Helen Magnesius ni amugeithia muno. Muthenya wa ira aria turari live ine ya TikTok ri. Ni turerire andu a team Inoro FM Diehards. Ni tukumarora umuthi tutimerigite. Tutigeithia mundu itagwo wa Jiro wa Muina wa Bui. Njogu wa Trench Coats. Edu wa Gakira. Johana Mwene Kinare mwitagwo Kimotho Lefty. Andelina Gasheri. Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo. Nancy Julia wa Shira. Mwagi wa Gasho wa Jiro wa Doro mwitagwo Kioigi na Jonji wa Fagaria. Mwaniki wa Hana Masalin 254 na Mwagi
Mwangi wa Gaicajiro mware wa Gicuki na Koika mam ri niko karaturire tukangetio muthi na tugeithie aria othe maruta wira wa nyumba. Thank you. Igwa ratwirire. Ona Sami wa Karura ka Munyaka na Lucy Watwa na Francis Gashera, Jeff Njoro asalimike sana, mundu etagwo Guka PC, Patricia Washira na Samuel Maina Mataiga, Wajiro wa Moina wa Boy ona kiagithike sana na Thuita wa Wagoi. Yes. Helen Magnesius ni wa muona. Ona mundu etagwo Steve Touch. Yes. Su wa kuria komo na Pius Njoro wa Gituru ni hende tima Inoro FM diehards maraigira na iko he mundu we hau live iniri ndukireke twambe turikie briefs tucoke ro hau ntugukoro riu hau aikoro wiho andika hai. Yes. We mundu we team Inoro FM diehards aigire hau auge hai tondu thaa mugwanja muthikiriria itigetie ndagika 12 Oko ne kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru. Muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Muhia wa Maina aroka haha ikihanda thaa mugwanja na hamwe na maria gutumenyithia ni ati onjoria matanyiheire 600 kumomorero ibanda ciao itura-ini ria Victory mwena wa Ngara Nairobi. Thirikari ya Mombatha kuri handu aria mahurukire wira kimandika gia ciringi milioni 800 na mwana wa miaka 3 gukua kana gukua thutha wa kugwa irima-ini ria mai mwena wa baharini wa Sengesho. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikihanda thaa mugwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Beautiful song. Etago Rutha wa mam rwetagwo hea cia kigongona ruru. Yes. Kumagara turaumagara tondu githakia thiririka muno WCW edition. Nikio kiwikeini kirira James Bogua ni ageithike muno. Yes. Aragwa kigongona giki njikira undu muthe. Asante sana. Akit Modia mamake Jaden amase wa boy asante sana. Na mundu etagwo Sam Jugusha Steven Zioka asalimike sana. Edu Jango onake mutabo-ini ekudogwetagwo Embu County. Yes. Aragwa ageithirio Gikonyore. Ageithike sana Gikonyore. Hena mundu etagwo mamake Jaden arauga atiriri. Hai kababa Gikonyore. Amerika.
Orera. Hi, ndaba kwaitheka. Na si relax. Atara kiuga ati ndi hi. Nukenda gucereria God's chosen. Thoma. God's grace. Ndugathore God's grace. Hai kababa agikonyore. Gwendete ta njohi mani. Nikuga ni ndenda kuigua macokio maku. Ona ine ndimwendete ta njohi. Kĩũria nĩ rĩrĩ ekũhwainĩ ndarĩrĩ rĩrĩa wĩ mũndũ wĩ mũhiũ ũgacugurikĩra nĩgetha kĩroko gĩciagĩtũme don't play hard. Why? Hard to get? Already ni win my soul. Aya, He is my we ũbataraga o kwĩrwo bata nĩ ũrahuhia niĩ ndirĩ type. You're bleeding, you're my type. You're there. Magare ndiamanya ndungata ya Ngai eko yaroka abiko around the replacement na ni mwageithio ni mundu witagwo Rachel Wanjiku Mr. Duna Susan Wamboi kana Jomo ahujio muthi egodo akĩmĩtingi kinya kĩhunjio Ngai Jomo ndũngĩhunjia men ai Jomo no tutware weko toye Jomo no Jomo mandĩko Jomo ta hepta moria kĩũria kĩmwe kĩa mandĩko Jomo ta tuhe kiugo tu kĩmwe kĩrĩa ũĩ kĩna kĩa Bible tu kiugo kĩmwe tu ukwenda kĩa mwĩhoko kana gĩa cira kĩa mwĩhoko kana kĩa bara kĩa mwĩhoko Jesus wept kĩa cira nĩ mũgatwĩrwo o mũndũ na mehia make kũringana na maigana ma mahia marĩa wekaga mũndũ agatwĩrwo na twakinya kũrĩa igũrũ mũndũ twakinya igũrũ tukaheo mathagu kũringana na mehia marĩa wekaga gũkũ thĩ angĩkorwo mehia maku marĩ maingĩ ukaheo tũmathagu tũnini kũguo ithuĩ tũgathiaga na mathagu tũmbũkĩte ũguo arĩa mena mehia maingĩ makaheo tũmathagu twa gacui ithuĩ tũgĩthiĩ kana ya Galili Bash na mathagu manene imũtigakinya mabara kiugo kĩa bara nake mũrũ wa mũndũ agĩkora thunagogi ĩtuĩtwo thoko ya thũgũrĩ akĩoya kĩboko akĩmatandĩka rũira ũhe kĩndũ kĩra encourage mũthikĩrĩria we mũthikĩrĩria ndaye gũthikĩrĩria okay sawa niĩ bade mũthikĩrĩria mwĩroreri haya we uranyua njohi gĩthemba gĩa gĩkonyore njohi ndĩkanaheo mũthamaki njohi inyuogwo na arĩa marenda kũhurũka nĩ mũndũ ũraka tondũ nĩ hurũkĩte haha rĩu ndenda kũhurũka haha hangĩ kĩrĩa no kiugĩte ta Kamonde inyuogwo nĩ ũrenda gũkua yuga ũguo yuga mũndũ thamaki heagwo nĩ njohi kanini tikoru augaga wine matirĩ mũndũ ugaga kanini tikoru Bible-inĩ it's good for the stomach matirĩ andũ Bible yugĩte kanini tikoru koguo na mwecimu wa kanini kĩega ti mwega tiga tukaria ndeto no horo coka hau ha njohi ndeto no horo ndũgatuka tondũ nyamũ ĩyo nĩwe mũhagĩrire nĩ njũru enda kwĩitĩra mũtu enda kũringa ndoo ya mũtuku ndugaga ndathimi tona rũciũ ndathimi ti njohi maũndũ ma mbũkũ maragĩte mũndũ angĩenda kuona mbũkũ angĩciona tokarikoria na nĩ good delivery on the doorstep rĩu mũndũ angĩenda gũkwenderia mbũkũ twawega gũkĩgũra mwenyuma gatia Jomo tũtikwaria ndeto icio ya turu umenye andũ a marketing me harĩa nje nderwo atĩ nĩtũreka marketing ya kambuni yakwa rĩu tũtikwendia Jomo mbũkũ no twendie tendi harĩ wewe ndamendo ngĩtuĩrwo tondũ wĩ mũrĩu Jomo ndũgĩtere kũihũria please haya basi nikora kĩngũma sa ya nĩ sa akamode atĩrĩ ndakũĩ ndũnjũĩ mũndũ agũkora wahorera ngũkũgaragaria haha ũtagatũngi ngamo ni ungire politely sio nyina kuja tu na siusie ukam hiyo time ikifika content na nyinyi hapana ndo jiski aisia masani bote masani bote mugire mbuku onake no ariuka kule mbuku aya koyoria totingioka toko makete Abikeria, see you tomorrow. We love you so much, and enjoy your afternoon. Gosh.